TV wega umagana mushie Ugemu wa Nyandarua uronekera kuria gwa Pecheta Properties na riu turakurugureria Bethany Glorious Nyandarua o haha Rironi guku turakwenderia broti cia 100 by 100 iria turakuhe na thogora mubashirira wa ciringi 800 wagura cash na 900 wagura na installment wigirira deposit ya ciringi 150 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kundu guku kwina mai na thitima na title deed cie tayari ni njui uria yuri ici cirendio wega cieko twi kilomita 2 tu kuma Rironi Shopping Center na kilomita 1 kuma Rami. Araniria na Farodhi kwetukira 0798 008 008 kana Phyllis 0725 342 987. Pecheta Properties. Unlock the door to your dreamland. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Rwaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria terazo umuthi. Ni njui ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire terazo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, nducoka tukagwikirira na thogora mubashirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Akenya ingi mataukagwo we mutongu hindi iria mwana waka gwaku na rikio aingi mekiraga kio niguo mona ni icoka cia gwaka nyumba cia riri ona gukira aria angi na kaingi ona magacagura matura mena igweta niguo make na mature kuo na nikio na ithuĩ twagutwara mugutha haha Ruiru ugake muciĩ waku. Itura riri 3.7 kilometers kuma Thika Super Highway. Ukawigwatere broti haha ya 50 by 100 wake immediately na nijirigire kwina mai na thitima neri na title deed na ningĩ ukorigania na andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ naguo thogora nĩ 4.5 million. Aria na Farodhi kugera 0798 008 008. Mubanga nĩ ũrĩa ũngĩmĩona ona ũrĩa ũngĩmĩgũra. Ũka wikare mũgũtha wĩkage shopping yaku Spa Mall. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magania maku. We nĩ ũtwendete na wendo ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. We nĩ ũtũhotanagĩra, we nĩ ũtũkinyithĩtie haha Ngai, nĩ watambũrũkĩtie guoko gwaku igũrũ ritũ, nĩ ũtuĩkĩte hinya witũ, nĩ ũtuĩkĩte ũtheri witũ, nĩ mwĩhoko witũ. We nĩ watũrũagĩrĩra, we mũthamaki nĩ watũhotanagĩra. Mwathani nĩ wega tondũ wa thakame yaku ya mũtharaba ĩrĩ mũthamaki yaitirwo nĩ tondũ witũ, nĩgetha mũthamaki tũhorwo, nĩgetha mũthamaki tũririkanwo. Nĩ wathondeka Thursday ĩngĩ haha, nĩgetha mũthamaki warie na ngoro cia andũ aku. Andũ mũthamaki maratwĩrorera, ona rĩrĩa mũthamaki megũka gwĩtwĩrorera, twatangatha hinya waku, twatangatha wega waku, twatangatha magania maku, twakiria mũthamaki mĩbango ya mũcukani, twandĩkĩra maũngano mothe mekũrutĩtwo kinyume na mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani twandĩkĩra maũndũ mothe Saitani egũbangĩte, nĩ
maitho makanja twatangatha hotani wako ari muthamaki maratwirorera twatangatha muthamaki ni uramekira hinya mweru ari matena hinya ni uramahe hinya ari muthamaki mororite ni mahonete ari muthamaki biashara cio iragwo Jehova ni uracioya ari muthamaki hiko cio iragwo Jehova ni uroya hiko iria tando we ni wikaga ni twaria hinya waku ni twaria maweko maku no hana tawe no wikaga tawe no rathimanaga tawe no tukinyiti haha tiga nwe Ngai we ni wokoretwo gituthie mbere we ni wokoretwo tuhotaneire ni turagutea ni turakwambararia Jehova twandikire andu aria roharu mwathani ni mahonete twandikire andu aria mataraigwo ni maiguite ari muthamaki nginya mena wonje ari muthamaki mena wimbo thiini wa mwiri wao twandikire in the name of Jesus twandikire in the name of Jesus twandikire in the name of Jesus tuigata wimbo ucio mwathani tuigata wimbo ucio hawa tuigata wimbo ucio riu twatangatha hinya waku twatangatha magenia maku twatangatha hoti waku twatangatha magenia maku aria hamwe na ithuĩ tuhuthire haha tutikwenda kwaria meciria maitu reke twarie meciria maku reke twarie ngoro yaku reke muthamaki tukinyie uria andu maigue reke muthamaki tukinyie kiria we wathanite tondu muthamaki uge ukena hinya kina hoti kio kumuthamaki ni uhiurugi rutinagia na mena heri ni twagutia twerekereria tumbire ngoro ingi njeru ona meciria maitu muthamaki meruhie wigocithie na ithuĩ tondu ni urekana ni urathii na mbere gwikana ni uronekana baba thiini wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twitikia Amen. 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 Wow, twacokia ngatho kuri we mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV haria hothe uri wi Kenya na diaspora kana nja wa bururi kuma haria hothe urate mukiro uri tugacokia ngatho nyingi muno makiri ni tumenyete na tugataukwo na tukerwo ati ni utwirораgira na ni uturumagirira na njira nene muno makiria na nyambe heane pole ni undu wa gucerithiria tabarire eno umuthi ni twacererwo kidogo ati kidogo tondu ati ni muno ni muno na thwagiuka finally tondu tukaga haha thaa thita tikuga ati program ino ni acenjia mathaa acenjetie no muthenya wa umuthi ni twambiri tucererwo uguo twacererwo but now next week tutigacererwo koguo we are so thankful ni undu wa ukiririria waku no atukiriria ndagika nyingi na mathaa maingi but we are here niguo tuko tugikuhe kiugo na nigetha tuko tukiaria uria iguru rirenda tutiwe niki gitumi hihi Ngai ekwenda tucererwo guo maybe umana gitumi giake toko hena mundu tangioneka mathaa macio na ngine kwenda aigue kiugo giki direct yes oko he mundu kada akorwo okira by the way rege kiugo kia umuthi niwe kierekeire tugwitikaniria ati maybe ucio niguo mubango wa Ngai hena andu kumenyaga mahota kurwo kana kuhetukwo ni tabarire eno na riu ni kumakorerera wega koguo ni gwenda wende gikemwe wo link ino wikirie mundu wothe ungienda akorwo akirorera tabarire ya muthenya wa umuthi nigetha ndakahetukwo ni maundu macio mugwanja ubatie kumenya Mbaara-Ini no wika kuri andu me Mbaara-Ini no ikona kuri andu marageria ona bodi reke tu hothi hau gutire mundu tari Mbaara-Ini tando no kondu ri Mbaara-Ini ya kihiko wira-ini no kondu wira-ini wi mathomo-ini tokatu mbeca kwani okire onene ira hurite mundu wothe Mbaara yo ri iyo niyo iri anene tukiri guku gwetha mbeca kakaothia wira niki othoma niki nigetha ukagia mbeca ona kihiko itari mbeca ri ke Mbaara reke twarie ma nitugaga mbeca ati njega ati tukarora mbeca ida tubati gukirora mbeca no mbeca ningi ciina party na umuthi ni hiko nyike kithoko niki akiri mbeca ini ona na guo moimete ciao ri matiathiete gwetha muthuri mathiete gwetha mbio ini aria ana igua ati ni moimire ciao magithie kungi maita maingi matiarorire kirugamo ona ni njui nginya ngiri maturore haha ri toko party yo ri party yo ni amahutirie muno ya mbeca ni tatigo uguo tetio school fees when we uria andu magana school fees ni waga ujira kana acoke thi aneo ni mundu ge school fees kana mundu ucio ndo mutera hau aguthie muno mbeca ni factor na koguo I believe ati mundu wothe akiri Mbaara-Ini ya maundu matiganite anginya ni spiritually na angi maundu mangi marakigerera maritu
na koguo tabari ya muthi ni ya mwanya muno kuri mundu wothe ratuthikiria no kuhe mundu kwenda akorwo kira nigetha athikiririe tabari ya muthenya wa muthi tarugu tora mbere ruga teneria mbere gutukora live ndu kuigua neria mbere teneria tukora live that is it ndirona ona nduhorere uikora towe eni horera wone towe wiki ndu by the way akorwo neria mbere gutukora live by the way tatwira ne tumire live he makora ne tuma kuona ne tuthire yes matari matukorera live gweci no matwire ona ndenda gutumira andu igana ona ringi haha by the way na by the way no uteithia topic ino ni ya bata muno faru topic ino ni ya bata muno to tona tiriri torwaga na maroho na tona utiri muno tari in fact faru wakendekire uguo kigo torwa na maroho na toro uguo ukora rigena faru bara ya witekio tugekinya bara ya witekio we uria ngai aritie no uria guikarite ru iwe korwo wi bara gwitekio uria guikarite kana uria ngai ikite ati kwaja haure karothi kana wathikiririe sadema he testimony cia rahirwo nyingi muno Sunday he mutumia arahire testimony ati nginya gitumakia muno mutumia ucio koretwo murwaru na ndangia kunywa dawa muthenya o muthenya angia kunywa ati no agwe na akue Allah yes testimony ikuo tondu ikirira ti ati ni kindu ndeuga ni kindu aria merorire ni mekire ati na ni handu ngithii na mundu yone ati augaga ati tuingira fasting augire gucinywa dawa icio no rukire etigagira ni muthuri wake tondu he muthenya mwaro okoririe uguo kigwa tarathiruka kimenya ni uguo ni ndagwa ndingioherere mundathie kiga agerio ne ru muthuri ri ndetagarie to muthuri ne kumura atiriri niki ru wira uri ko ndunyu dawa na metikaneire muthuri kana acha matitikanire muthuri ku muthuri uyu no nginya unywe muthuri uyu no nginya anywe dawa o muthenya tano akunywa dawa muthenya no kugwa ekugwa na no age gukira na ugande kunywa na nikara nduko ya mbere nduko ya keri ya gatatu nigwo tarathiruka na igwa te kugwa akigo no kodi ndeigwa ta ngugwa ruko je tiga to uguo akigo na ndekunywa nginya gacai ala kiyo ndakunywa nginya gacai athi akone athi atanywe nginya cai atugire kone enda gukuira hau ndi akuire hau eno me ndanyure dawa icio athi nduko 21 na arahonirie uguo atwiri arahonirie uguo kindu kiu gethire na gerathira na arahonirie uguo na ndari anyitwo ni kindu kiu ringi ngie muthiro kia mururirie uguo tiratiga nake so gogo he bara ya witikio ati ni undu no wathira na witikio ucio menye ndikuona andu othe andu mereva ni mari reva ndo cibundithanirie haci yes he ungi ugikinya ndugu igo mige we ingikua obe kwanza andu meguya muno we kwa kama mathabu acha we ni nguko genire mundu makenje ati ni arakenire bara iria nao ati ni after mahamara barahoirwo ru ati atukanirwo etirwo mawira mere mena mbeca muno ati ari gucagura uriku ati rukiu ni kiuru arabatara riu ti tukanirwo mutungatiri gucagura uriku temuri tikabo gitukanirwo ni gucagura wira uria urenda gukira wage hey ndekorete uguo nani ngikora njikarite itari ndona wira wa media riria wokire magika mawira meri atago wow kumwendererwo thigeke show kure kungigeke news jagure moka nire hamwe tondu uria waheanire ritwa ria kwa radio-ini ino nowe waheanire bado ritwa ria kwa radio-ini ria ngi yes ko na we korita mundu uyu muheani wa ritwa ria kwa aheanire radio ciari mundu ucio thai mundu ucio oh my tu ndariga gwatiriri yani wareka njikare miaka yothe itari media njoke undehere chance igire party ne thank you Nelson ne aragenie muno auga ati ne athikiririe to ne igwire mutumisi waka na government mundu munene muno wow rure arauga ati riri okire last week ngimura ati mamu kona ndona ngai ko hebesa nyingi muno ati akienda kujuria ciume ku nyokoria ati ru ara na ara hau hara thank you Nelson wato madirikane patio to ndiko ndika patio ati ara uda taizo zade kiwatiriri ati ni aramakire na renaga andu ngai ugondu no egonyite uria uga ati uga mbeca iria nacio no kigo mundu akioka microphone yugo borothi kiuga ati mbeca iria ndi nacio tigana mundu ucio tamira gwira hikukire ya thirikari tenders iria kire ati ngemo hikuru mera uga ati ena mbeca nyingi torerirwo na no turari horo ake wiki imwe tu eno me borothi aiko kwena andu
after ndioni grace ino takaida katora hingite ri aiko he kindu andu makihona ingi muno ici makihona ingi muno tugithina mengo kwa testimony ici no kindu kirangenirie ni andu kuona mawira aiko kindu kirangenirie ni andu kuongerwa misara yao marogagirwo mbeca biu aiko he kindu kirangenirie ni andu gwitikiria andu ao ugetikiria sister ugetikiria mamu wanyu akahona murimo utoikaini akahona murimo very strange akahona na nende yake ni tandu irari ira turetegeria ndo party ingi party ire njuru Ngai emerute kirenge Ngai githike ire na spare part fruthi Ngai kubada na spare part ya kira giki ndai spare part ni uru kwanja no na original ni spare part yes kwiko artificial uri thia wigirwo original turetikirie hoy ini mahawa na tuginya to hoire hoy Ngai ni araheana spare part na ndinde na wira farothi na ndiretike kinya ndone mekuruta Ngai hete ando spare part ogugo mundu gitendera hiru gutugo gikweru because neithu turimitaga Ngai tondu gutiri undu Ngai atekaga koguo twi hau ni atukonie thini bare no yothe warwari ni mundu mariko bati kumenya thini wa bare yothe warwari yeah haya riu kamuiria tukingirite thini wa kiugo karibuni nyu muroka mere ndirangu mundu gitore jina David Simasi Jerry kina Joki N kina Esther Mwangi na no mutweterira muno kina Florence Gatuko guka wa flyover Margaret Githaiga amazing Beatrice mudugo to Liz Beckham the gimono Phyllis Keari na thank you Susie Blessed na Susie Blessed ni watu ile muno we feature sana gũcie ni andu ya matahotaga gukatha iria ni andu ya banda bahati ona ginya Florence Gatuko na karuga no bahati ati mara macio mamo favor muno all right igweluze maina better late than never kaide as never the meaning of these white butterflies all over Nairobi spiritually what do they indicate na menye no cio ka ginya thuria nini no me no cio kaga Itoka toke si discuss aga hadu tuwa Jen Juguna, thank you so much. Thank you mono Magi WW Beth Kirango Maleki Hanan Sarandongo Elizabeth Washira thank you mono Joki N Nene Karen Mary Wanjiko Mary Bogas Mary Wanjiko Elizabeth Washira hena Jerry Bro mama yawe kule githura 45 akina Jen Murungi ayo Daniel Ito Winfred Roy pole sana network ni kiyega dukamake Goshen family akina Child of the Most High Child of the Most High na genagio ni ndo maita mari toai ukigwa atikia muigira mude neta Goshen mude neta Zion family blessed family anyway Ruth Buthia kule na ikuru ni kwera thikiriria ri na kimundu gitoka mawara hafuda kiri kule Kareni yeni Anita Kio ye kule Dubai wow mageithike muno muno makirie ndona andu agithura 45 mego kundona andu akamuru mego kuni goneta Lisbeka mwe kule akamuru katakate kandu ingi marathikiriria mari Kenya na ngeja wa bururi Elizabeth Washira Queen Esther ni yahonire na agicoka ruraya no tutionanirie gutire kindu ndamuni ni aigura mwiri oru agicoka agioka riu maundu maiga nona ni andu mire ngeiri ndikora gutuma gukinya ngeiri tatumiro ni ahorire thimu twarikia show aya ni ahorire thimu okay ena report njega muno aya report njega muno wow that's good riu tutike na oru na thank you na influencer no aja network ya kuru sawa kabisa farodhi le utibo ugwa ni bogas uko kweta ati ali Jehova riu to uria kure iri to we ndumira ka audio uri gwetete kanari andikire gwetagwo haha ona angiandika ndinjumenya okahange ni bogu uri gwetekaga bogu ndako aramakirie ndeka deliverance tu ya ndekire uhiro ya ndutithĩtie uyu ndeka deliverance ya mundu ndireka ni mujemani ndui githungu na ndeka deliverance na ni tito kona kinya ni atuthikiriria ni ndikigiriria so na ndui ki uri uyu undu interpreter runi ndia me kana interpret ura ndiraria tondũ ringĩ ndĩranyita kĩrĩa arainterpretira ndio mwana ati mwire kuma ũmũthĩ gwĩkaria yo tandũ tũingĩ tũraragia ndie kana ndĩracio rire cio mingĩ tũrarĩ nacio haha tũtaramenya nĩkĩ mũndũ akwa nĩ gĩcaina ũngĩ akwa nĩ kĩarabu rĩu ũngĩ nĩ kĩisirael ũngĩ akanjĩra aca icio nĩ thiomi cia roho mũtheru ũngĩ aranjĩra ihĩ kĩu nĩ kĩmaragũri
Imbaga ni bareke maundu maria monyeretie kuma ndeka cuyo gutiri language tere tu ha uranjirie nginya kiu niki ithiramu ngathikire cuyo patio ndinarekereria hau ndiraigua kina na kilanguage kiu aya tawe hau ate no rainaga Wazi no rainaga he muthumia turahostire gukwita umire muthoni to meni nake ndio kigoco ena thiomi taramenya niki nginya raina nacio na akaria no ndamenya ni thiomi iriku tu ndaracita uku ni no itaurirwo ni andu mara kwenda gĩcia thĩinĩ wa cio ciothe ĩyo no itandĩkĩrĩirie ingĩgo nĩ araina na kĩrĩa araina nginya na thiomi icio ni ndamwa gĩkĩ nĩ kĩngiriki kana kĩibiradia hugo kĩkĩbura nĩ kĩngĩ ndi ndathikĩrĩria ona matana kĩmenya gũtirĩ mũndũ ũyũ ũranyita ni ngerwa ngagĩkĩ nĩ kĩarabu gĩkĩ anga nĩ gĩithĩramu anga nĩ Spanish anga nĩ kĩndũ wa mũico nĩ ũranyumarĩria biwa ja barothi mami itwaragio kĩu nĩ kĩmaragũri menyo kĩmaragũri nĩ kĩbaruya no athikĩrĩrio karigo aca ona kĩrĩndĩ ingĩra kũrĩ bũrũri nĩ ekorire akĩũria ũguo kana nĩ kũiyũrĩrio kwaria ũguo no me he ũngĩ ndaiguire ũratũrendaga arugire atĩ ti thiomi nĩ atarĩ ugire ti thiomi he ũngĩ ndaiguire ti thiomi ti thiomi ũraturendaga ũraturendaga ũrĩ ti thiomi na no wega tondũ nĩ atarĩirio ti thiomi rĩu koguo ũyũ rĩ nĩ kũiyũria iyũririo rĩ ta nĩ gwĩkorekorire akĩario kana ti thiomi ta ũyũ ũngĩ wa gũtũrendi rĩu rĩ onake ndamenya nĩ ndu na njire kwaria ri na mĩaka 10 nĩ kũhoya hoyaga rĩ kana ĩkorire cioka arage hingo ciothe kana hĩndĩ ĩrĩa aiyũrĩrĩrwo makĩria kaũndũ aroigire na nĩ gũcithikĩrĩria nĩgetha no rĩu rĩ challenge ĩrĩa ĩho nĩ ĩmwe anakorwo arĩ hĩndĩ ĩngĩrĩte ũithĩramu-inĩ na akaingĩra madrasa na akambia gũbundithio tũtingĩkĩamba kũaciumu atĩ rĩu nĩ ciana kũu but nĩ gũthikĩrĩria nĩgetha ona ni comment tuciata uko nĩ thiomi hihi ningĩ aya othe megati mũndũ igua thiomi gũtirĩ wui kengui na rĩu kohe mũndũ taũraga thiomi rĩ let me tell you ndamenya gũtirĩ na sauri itumĩte hũrĩrwo nginya nĩ mũrata witũ mũborithi twĩroragĩra haha akoragwo diplomatic police inspector Sofia Wangeshi harĩa hakuhĩ na Gigiri police station aje ni diplomatic police unit next to Gigiri na kĩrĩu no menya kũu nĩo matongoragia kĩroho kũu no rĩu nĩ arathikĩrĩria na akĩrahwo ni wake tofauti ni ndatukanĩrwo so far tũramenya thiomi icio nĩ irĩkũ ni na nguga no kũndeithia kuma ndociguĩte ndithikĩrĩirie na nĩkĩo taratũmĩra kamwe na tondũ tũrĩa tuga nĩ ũhutagĩria na koguo nĩ ngũthikĩrĩria ndathikĩrĩria nĩ nguo nĩ ngũhota kũigua kana nĩ thiomi arabu andũ othe gũtirĩ mũndũ ũranyie mahana ta niĩ okay tũtingiuga tũtiraigua Ngai no tũtirĩ cio iria kana cia Ngai no me tugatĩ bũrũri rĩ heho igĩrĩ ingĩteithia mũno heho ici igĩrĩ kĩa mbere rĩ nĩ discernment tondũ discernment nĩ kũhota kũmenya atĩrĩrĩ nĩ thiomi cia Ngai kana ci Ngai in fact mũndũ kwaria ũguo nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ Ngai ũrĩa kana ti Ngai that's number 1 2 mũndũ ena kĩheo gĩa gũtaũra thiomi tondũ kwĩna kĩheo gĩa gũtaũra thiomi koguo nĩ kũhota kũmenya thiomi ici rĩ nĩ thiomi cia Ngai tondũ tomenya no ikorwo ci thiomi cia Ngai ketige kũhũthĩra kĩu nĩgetha hũthĩ nĩgetha njoke haha thĩ cikorwo ci thiomi cia rĩka kana cia andũ tondũ ciothe nĩ cia Ngai harĩa no nĩ category hena category ya rĩka na category ya andũ koguo no ikorwo ci thiomi cia Ngai category ya thiomi cia andũ tarua tũmũigĩrĩ rĩ atũmũ hĩndĩ maragia thiomi rĩ maragia thiomi cia andũ no nĩ Ngai wamahete na nĩkĩo na andũ arĩa marĩ kũndũ kũu rĩ o mũndũ igua aragũnjia kĩario gakorwo na mũikamba akaigua ũcio ararĩ gĩkamba ũcio ararĩ gĩgĩkũyũ ũguo na wahota wana hawera andũ maiyũrio na thiomi kũigua arĩ gĩkũyũ ũcio kũigua rĩngĩ taru ngwĩra he mũtumia waragia kĩmathai ona mũndũ no irio na thiomi arĩ gĩthũngũ ndiakũnyita nĩ ũrande tondũ rĩrĩ rĩu arĩ gĩkũyũ kwaria gĩthiomi kana gĩkũyũ kana ndauga atĩrĩ barũthi ndauga gwĩ thiomi maita maigana Ngai akwĩrĩ na thiomi rĩ he thiomi rĩrĩa rĩhoro wa thiomi cia gũtaũrwo tiga cia mahoya thiomi cia gũtaũrwo rĩ nĩ mĩthemba igana he thiomi cia raika thiomi cia raika rĩ gũtirĩ mũndũ ũraigua aragũnjio ũrauga mũndũ ona nĩ kĩĩ ũraria ũyũ ũtarĩ gũtaũrwo ndũngĩ understand ona no uge mũndũ ũyũ nĩ kũiguithia araugithia no mũndũ ũyũ gũtaũra rĩ nĩ akũigua nĩ kĩ arauga ũtirĩ ndĩrĩiguĩka gũkũ thĩ ĩno no he mũndũ ũngĩ ũngĩũria thiomi thiomi iria rĩ arie
ciando tanks of men ri neta ciatu muigiri ogithoma atu muigiro borothi ri maririo thiomi ciando na aria mari kondo kou ri maigua uria maragia na ni thiomi mararia nacio maigua marabararia ngai maranehia ngai no thiomi ciando meaning no tuke hatori othe haha ni na producer na secretary na kiuguo tuirio na thiomi we warie kiganda producer ri arie gikamba ni njarie gikuyu no tuirio na thio ni thiomi no ndari na gikuyu ne thiomi we no irio na thiomi warie githungu no ne thiomi cia ni kuri thiomi cia githungu mundu cio na githungu no tu kuri na thiomi nda kunyita riu kunyita nguga ko ni githungu araria githungu kiria gia kawaida tu ni ro thiomi still no ici ni thiomi no ri cia githungu ni thiomi cia githungu tore ngeria thiomi cia kijaruo ri wario thiomi cia githungu taigue producer eke level a small part faruthi kiria level aigue hanini uri ungi ati Wangui ndungure chori kubeze jia kidenda kwenda ati faruthi ikira level igwe ati kuara vene ukana aja ndaiguite ni nguthikiriria ikara hau tutigwekera thaa ici tukirikiria no gwekera ona ndathikiriria ri ni ngukana nja bas na no twikirwo gatagati-ini no ikora tugatukirwo kirikirira guti hindi giki gitu githia gikiara giki no igwa to ndikoime haha to no igwa twatinia githoma tuge baikire ikira to igwe ko ikara hau ikara hau nito ito ndiri na nigwenda ona mizizira radio nake no acithikiririe yes acithikiririe ona tawate no dire Pastor Maina ndikiriria ibaithe Pastor Maina ni mutauri munene wa thiomi Pastor Maina ni kurikiria linki uria we haha ri tanitagira Pastor Evangelist Steven andikite Evangelist Steven mutagi ona kari kau ri tukumuikiria that is it ona tigo guo apostolos ni mutauri wa thiomi munene Matauri wa thiomi munene anyway group ro tukona akito nda pata wa thiomi aganoni group yo aganoni ukisiende kusia tukuthika mucemanio kahitho-ini tugena impartation session nigukorwo na impartation session we urikora tuci impartation cia bata muno ndukona ndikora kwario muno andu kinya bishop warari ndiakena muno kwari na impartation service ndio ndarikuo ibada yarangenirie ndarikuo wa ani ndikiri atete ndwetirwo niko sa ndugamite ndiguire kiundu nginya ndari gaukire gitumaga andu magwendio na gata mundu tangigwa abotige ati ndona mundu tangigwa ndangigwa mundu karuhuho kau gatia kohutirie ndumenya gwakigwa ndumenya akija ndwamenya magia ni ndingigwa kehekuire Tojorie mono maya faridi ko ni dahorana na kuwa muno ni ndo gaji gwithirie ukugwa atia kwenye umenda kuroko mana maandiko ndaroko mana maandiko kwa ndo ragi atiriri uragwa na thutha atia na ndo me bibilia-ini magwa na mbere we ule kage kuire hi kuria ona mundu akinaina agiginya makariro ndarerire niki cameraman cameraman tukaniro turume ndo arugamite acha cameraman ekono atuthikiria zoomaga hindi ciothe ona borithi toka zoom hau no ngena tarira zoom kwaja horo bisa hindi oririte na ikirwo very powerful session yes direge giteo very powerful we atiriri no ni gina bishop erect move akire nene we anyway niko guo uigare hau
thiomi icio nĩ tũgũcithikĩrĩria tũkĩrĩkĩrĩria na harĩa kana gĩtagatĩ-inĩ just anywhere. Yes. Na nĩ tũreke andũ acio twagweta haha mambe macithikĩrĩrio nao. Hey, by the way. Mathikĩrĩrie. Good. So karibu sana nigetha tuingire githomo-inĩ mũthega maũndũ nĩ maingĩha tũterĩgaine. Nĩ makũhanĩka maũndũ maingĩ mũno na thiomi still no cia trend. So it was not unusual. Thiomi cia trend na thiomi. Tũreciragia nĩ thiomi no mwene nĩ ũgũrĩti thiomi. Tuge nĩ rũthiomi. Rũthiomi rwa trend. Na rwahĩngĩca andũ aingĩ mũno. Na ndaiguire gĩtarĩria roiga atĩ group ĩrĩa o makoragwo nao nĩ manyitaga nĩkĩ kũrauga. Nĩ tarangunjire atĩ twakirĩtaga cukuru. Gũrika twanetwo harĩa mbere thiomi twaragia cukuru. Rũthiomi twaragia cukuru. Tũgĩtwo harĩa mbere tũkĩrwo rĩu arĩa itũ haha. Arimũ magĩthikĩrĩria. Twamacukire marĩ o hau. No na kai. Mũrĩ bara ũgwarie rũthiomi mũtungĩte cukuru. Mũgetwo hau mbere. Arĩa mamwĩra mumĩre mwarie mũkamacuka mũrĩ ho na matimenye. Nake ũrĩa wetwo oke ataũrĩre arimũ rĩ akamba gũtwarithio kĩrũthiomi kũrĩa tũrĩkana mataũrĩre ũrĩa cikũrĩ agataũra kĩma. No icio ndienda kwaria ũhoro wa icio iratĩrendaga mũno. Tondũ ndũngĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ toĩ mũno no anyway kadigana na icio nĩ tũgũka kwaria ici citũ cici haha ici tũrarĩrĩirie haha na tondũ mũciaria oigire ateithĩrĩrio kũhota gũtaũkwo nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ ũraiga atarĩrio nĩkĩ ndũmĩre kaĩ mũkũnyambe ndũmĩre andũ ataũria thiomi ningĩ kamũire ndũkanjikĩria nĩgetha ndũmĩre ataũria thiomi haha ndũrĩrĩ Andari guka ũmũthĩ meha. Kana kĩ tĩramona haha? Eko tũmire thaa ici nĩgetha rĩrĩ. Ici ticĩte andũ othe gũkũ mũndũ oiga gĩcunĩ gĩcumari ũngĩ kĩarabu ũngĩ kĩndũ. Wathikĩria kwanja rĩu njĩrire ũngĩ nĩ kĩarabu anjĩra hapana barũthi niĩ ndĩ Saudi Arabia kĩarabu gĩtiaragio ũguo. No ũrĩa ũranjĩte nĩ kĩarabu anjiguithĩtie. Nyuma nginya hakuhĩ rĩu hũrĩre mũmaragũri. Na rĩu nĩkĩ ũrarigania nĩkĩ mũragire mwĩra ibu kũndũ mĩra moyo nĩkĩ? Ona kĩmaragũrire ndamenya ũrĩa ngwĩka. He mũrĩ twathomaga nake college. Ũcio nĩwe ngũikĩria. Nĩgetha waigua kana rĩega ngũmenya. Ĩni. Mwabuskiza hii. Ndaigua ndanamenya amenye tikĩo. Kajarĩ mũmaragũri ũcio. Ai, hau nĩ ndĩracereirwo atĩa hau. Rĩu ũyũ warigwo rĩ ndamũikĩrio nake. Kwisha. Rĩu ngĩrĩkia haha nĩngũmenyaga nĩ kĩmaragũri. We. Good. Ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Tondũ ũmenye wega witũ nĩ atĩ nĩtũbundithanagia haha. Koguo rĩrĩa maũndũ ta macio moka nĩ wega kũmahutia na kwaria ũhoro wamo na kĩrĩa kĩrangenia nĩ tondũ ona tũkĩaria ũhoro wamo ona ũrĩa ũrarithia akĩmerorera nĩ gũkena tondũ nake ndoĩ nĩ kĩaro igire. Nĩ kwanza ndoĩ nĩ kĩaro igire. Koguo nake gũkena amenya. Ndarĩ amenya ũrĩa 13 years. Ndoĩ. Kwanja rĩu nyĩmbo ciburuaga ũguo na rangũnjio. Nĩ kĩndũ njũĩ ndanekora nginya na thiomi. Ingĩrikĩra mũno nĩ nyina na thiomi. No ndacoka no ndĩ na rwĩmbo. Iyo nake arũigire arũina ndacoka kũrũririkana. No ciũkaga nyingĩ no arũina rũu nĩ rwathira ndakarugwa rĩngĩ. No wĩkore ũkĩina na thiomi. No gabũrũ kinya beat nĩ ũrathiĩ wega. No wacoka no mo kinya beat ndũngĩrũmanĩrĩria. Tũgo mũtero wa kĩroho. Haya nĩ tũkũigua rĩu twatũmĩra andũ othe reke tũigue reke tũigue nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ iyo cio kĩarabu pia no igua nginya arabu nĩ marakĩdison kĩu ti gitũ no menye twanja twĩna andũ aingĩ mekũrĩa Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ koguo mena arĩa makĩaragia kũu rĩu reke tũigue maragũri kana nĩ mekuga nĩgetha akorwo tikwo maragũri rĩ tuge no Ngai Israel. Ndio rĩu ndĩmwĩre kinya neti kinya marekondete ndetũma kinya nĩ andũ tũrarekondete ona waga gũtũmĩrwo icio haya tini marekondete na kĩũria mũndũ no ahote kwaria ta rĩu thiomi iria ũkugaga cia roho rĩ
iri ugire mithemba iri nyingi cio iri itauragwo ni nyona maita maingi kihuthika that first yes meri yake ona fi we oraciaria no ukorwo wi no hoti wa gutaura kona dimension igiri no ukorwo kiaria no rigo uri oraria na no ukorwo kiaria no menye uri oraria okay kwa ndu mithemba iri kwa hindi ungiaria ngai akuhe umenyo no menye ona tokorwo wi na kwi mundu ukoragwo ni waria ni uramenya uri oraria na he mundu ungi waria ndukuhiriiri ona ndui uri oraria no utaurigwo ni mundu no utaire mundu ungi ruga cio ni ofa ni na mundu uri interesting ni wa gutaura ucio ni we ngienda kuririte nake muno mundu uracigua group itu othe ni atauri itu riri mundu uraigua meru gathake na no kore mundu ucio ndanyita language cia kabira iria yike no yo ni araigua kanyitaga ono ngai ndanyitaga ndangigwa tiki acha no mundu ucio no ataure githungu gia thiomi no ndangihota go translate githungu giki no gia thiomi ni ahota go translate can you imagine I know Kiarabu Farouk, that was not Kiarabu. This is my 10th year na huwa tunaongea Kiarabu kwa nyumba. Kijana mdoaje tereke Ethiopia. Ngai. Ndari kwa ndia kio ile namba ya mu Ethiopia koguo. Ndikuregana nake. No nä ithuä tå kiuga tå rä kie tabarä ĩno tå kona nja no nginya wow rä u rä na ihenya må no ndä må tware kå rä a mwena wa Bethany Glorious Gardens harä a mwena wa Nyandarua o harä a wahetå ka mä haratä he taåni kana shopping center itagwo Rironi nä ho må gå nda å yå ndä ragå tå morä må gå nda å yå rä å tigarä te parcels I think 4 of them irari ithano ira umwe parcel mwe ragurwo na hengi yumethi umuthi ndika ne thire for now reke ndiciete inya ndakwira kuma miharati guthie haria mugunda ucio ri ni ndagika 6 kuma barabara ya Arami kuingira haria mugunda uri ni kilomita 1 na kuma shopping center ya Rironi guthie haria mugunda uri ni kilomita 2 cash urenderio ciringi 800 na installment ciringi 900 with a deposit of 150,000 mugunda oti wa 50 by 100 apana na wa 100 by 100 nio twitaga quota na ndakwira deposit ni 150 kambuni ino irakwenderete go Pecheta Properties na murugamiriri munene wayo etagwo Phyllis Mugoko na ni umwe wa supporters itu na guku CEO wa kambuni ino Phyllis Mugoko ni jeni mumwe ni oka haha na kiria gwenda wike riu tondu balance irari hona mieri 6 no wega quota kamwe ka ucio turendia itigarite quota 4 around 5 ya kogu ungihora namba ici ni ugutwamukira uikirio mafu na ni kundu kurime by the way taru ndatigite kwina waru miji na ngano kogu ungithie ni kundu very fertile kwina majirani thitima cie hau mae magereire hau na ni kuirigire na gwekirwo gate igire cia shuma ndienda wena beno uke inbox guikirie mafu we wi gaf gaka ni ga project kega muno ga kuigirira koguo ukuya na beno 0798 008 008 0798 008 kana 0725 342 987 0725 342 987 iyo ni Bethany Glorious kuria mwena wa Nyandarua rushukoro mwega we nawe oraka kana ni muciĩ waku kana ni apartment kana ni shukuru kana ni bungalow kana ni flat roof kana ni mukawa kana ni kanitha terazo ciothe turarikanĩire ogire kuria Express Terazo Center na thengi muno kuria aria marathie kundu kou kuma othe we kuma Membre kuma Runda kuma Rwai God bless you so much ni ndo gwikinya kuria kwa Express Terazo Center na kuga ati muiguite ndeto yo haha ona riu no kuo gugutuma ni tondu acio turoiga nio supplier aria nene muno makiria thiine wa Eastern Bypass nio supplier aria anene aya gutire handu matange gutwarira ona wetia meru mena ngari cia guku vera na maragitigiria na magukinyeria material quality ria njega na magacoka oho ne mekaga installation no ke mwanya muno makiria wenda material we kone liko ya Kenya ni megukurehera mena ngari ya gukurehera na koguo icon ugufatara kana ndi uraka kana ni we mundu uraka ginya apartment Express Terazo Center niyo megukinyeria material ciothe cia Terazo na wenda magwikira installation mena fundi wao wako we na fundi waku is okay no icon ni urafatara material Express Terazo Center
Center ni okuhurira namba ya thimu ni 0798 333 000 0798 333 000 me hare Eastern Bypass au hare wahituka thibitari wa RFH Kamakis wahituka thibitari wa RFH tothiite na rwai hau mbere wahituka njira kuingira Karuguru ni ukuna signboard ciao nene ciandikitwo Express Terrazzo Center ndikiririe na Cool Palace BNBs we arauma jawa bururi woka kuhuruka Kenya kana woka gucera kana woka ni undu wa contract fulani mena fully furnished houses ire kuria Rwaka Kiamburu dinaro Isambu na kundu kungi kuingi wenda guikara mucie fully furnished na family yaku wiki ngima kana mweri kana mieri 3 ire ihinda riria riothe ukwenda ukumahurira thimo na kundu kuria fully furnished ni kundu kwina wifi na kuria rakigira kwina lift na toro uguo tu indo ciothe ire kuone kundu ungihuruka ne mucie wi haraya na wa gwaku na ni kundu nginyogeruga na family yaku mena 1 bedroom 2 bedroom na 3 bedrooms mahulire na beno 0748 999 0748999 000 o book na nijugukire na ofa nyingi muno irathie na mbere wabici yao ciharia Muthaiga Square first floor wing C room number 110 mahulire kana o main box na beo 074899 000 na nijewi umwe wa andu aria megukorwo makiheo service cia mwanya muno makiria na ukiumaja wa bururi wa Kinya airport transfer ni free ukora ngari yawe gwetereire hau kana ukinya thaa 7 cia utuku fatani uma notify on time muthenya uri ogoka ubukirwo na maundu macio mothe mubangane nao undu ucokoro uri mwega sawa very good we urenda kuota ukana namba-ini ya 0798 008 008 ukahau inbox na nigetha twaranirie tucokererie githomo yes ni fraud ndikire mwega ni wega tandu tukiuma na mĩario mĩingĩ mũno haha na mĩario nĩ ya gũteithia na nĩ njuga mĩario no tutikorwo tubangĩte ũrĩa tũkwaria very true na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩrĩa andũ matabangĩte kwaria ũkoraga Ngai nĩ ekĩra ũndũ na njoke andũ thaa ici mateithĩka nĩ tondũ ciugo icio twaria muno makiria na tondu turari nginya ihinda ria fasting ri uri andu ingi muno maragire na undu ucio wa thiomi ona matathomithitio itondu wahota kuhinga nigetha wamberie kwaria na thiomi no nduthomithitio horo wacio koguo na nijue twanathomithia haha muno na nijue na ni twithia tukahutia nigetha twikoragwo nigetha ndugakore ni kuri thiomi tari cia Ngai okay no wega andũ mamenye ũguo ti thiomi ciothe cia Ngai rĩu nginya andũ mwana ũrĩa ũngĩ no mathiomaga nginya nĩ mehingaga koja cio no mehingaga muno ũngĩkĩhinga nginya nigetha wone Saitani ndonekaga ũguo okay nĩ gwara ndauga ndonekaga ũguo ukinyira Saitani uguo ni mehinga mona Saitani koguo nikiona ngiuga haha nona ndo maraturore haha uguo ai giao karibu othe no ko Saitani ndari athie kwao dikwalia so Frederick atuthome thiinu we maundu matuko matene 18 muhari wa 14 maundu ma matuko matene 18 wa mbere kana wa keri wa keri 18 kamuharika nguzi ni haria wakinyirie okay muhari 14 ketwanjeri hau muhari 14 na hani ndero nyitwo kama tondu he maundu mafatari ndo tucuthiria haha ukumenya na meguteithia muno na ndemenya ni uguteithika na njira nene na njira maigania muno hindi iria akinyira ri muthamaki akimuria atiriri Mikaia tuthie tukahuranira itura ria Ramothugire andi kana tutigathie Father nigetha tando kwa andu ero ringi maturorera thaa ici tonirie ni Ahabu ni enda guthi kurwa bara tando he itura renda gutunyana no itura rigithi gutunyana ri ndanoria Ngai no we kuringana na keri ni arona ni abati kuritunyana na anyitana na Jehoshaphat na Jehoshaphat ri ari muthamaki wa Juda no Ahabu ri ari muthamaki wa Israel na ni gumenye athamaki othe Israeli ri gutire wari mwega othe a Juda mari 20 12 mari oru no anana mariga dauga Judah the kingdom of Judah urikane hede yaga yokanire ri kwa na northern kingdom na the southern kingdom the northern kingdom ri netagwo Israel ire na tribe 10 the southern ri netagwo Judah na tribe iri ya Judah na Benjamin eno ya Israel ri athamaki othe mathamakaga ri gutiro muthamaki wekaga maundu maria mari mega
no acio na Israeli no mwana wa Juda ri mari 20 aria mathamakire out of 20 ri 12 ri mari uru no 8 ri mari ega na gatagate ka 8 mari ega ri umwe wao ri ari Jehoshafatu na Jehoshafatu makĩingĩrana na Ahabu nigetha mathiĩ bara no Ngai ndanamera mathiĩ bara no nĩo meira nigetha mathiĩ bara no Ngai ndarĩ ho na tukiuga atĩrĩ hĩndĩ wengĩ nĩ wega hingo ciothe ũrarũa bara menya kana Ngai ho kana ndarĩ ho bũrũri no ũthiĩ ũrũe bara no Ngai ndarĩ hau ũrarũa nĩwe ũrarũa wike no ũthiĩ mũhũrane na mũndũ no Ngai ndarĩ hau we nĩ ũrehũranĩra no Ngai angĩgũtongoria bara tu ũrũaga nĩ Ngai ũrũaga Ngai angĩgũtongoria February ĩno tũrĩingĩrire auge bara ciothe cia February niĩ ngũrũĩra sister fulani ni Ngai ruga ni ngũrũĩra brother fulani we tu okorwa bara icio nĩ Ngai ũkorwa tondũ bara ĩyo nĩ Ngai wa gũtũma na nĩ wega ndũkathiĩ bara Ngai agatũtũmĩte ndũgetware bara na itanathiĩ hau bũrũri itanatari nĩgetha twanjĩrĩrie rĩ nĩ ũkũrikana Jonathan marĩ ndũgũ mũno na David no nĩguo kinyie kahinda Jonathan agĩkiss David agĩtiga nake magĩthiĩ kũnyitana na baba wao magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Gilboa kũrũa bara ĩtarĩ yake yarĩ ya baba wao akũririe bara ĩtarĩ yake ndirakuhoera ndugakuire bara itari yaku ndukaingirire bara itari yaku ndugakuire haria hatari haku koguo magithie na mbere na gwika anabi matariega anabi maria maheni makiratha na makirahabuthi ukorwe bara no matigwete Ngai no Ahabu he munabi umwe tendaga tondu amurathagira wega tondu Ahabu ri ni andu aria mendaga kurathira uria menda kuigua Ahabu ri ni aria waga kumera ati we ni ugutonga matigwoga kanitha Ahabu ni aria mendaga kwirwo we mwenyewe ndurenda kwirwo uru urenda wirwo maundu maria mega Ahabu enaga erwo maundu mega na ni mahitanagia na Mikaya tondu Mikaya ndamakaga augaga uria kuri bũrũri guo nĩ gũtuĩka thĩinĩ wa cũĩ ĩno tũragia ũrĩa kũrĩ nigetha rĩrĩ andũ mateithĩke tondu matukũ ma kũrigĩrĩria rĩ andũ no nginya merwo ma na wamenya mare nigetha gagũtwara level wengĩ nigetha ũgakũrana rĩu koguo Ahabu ndendaga Mikaia no Jehoshaphat nĩ nage tondu nĩ adisanaga hanini ona ko ndarũmagĩra discernment yake tondu aya maratharĩke gwai ona ũguo maratha maringĩ 100 rĩ Ngai ndarĩ hau akĩũria hatiri ũngĩ ũtigarĩte nĩtamenyaga hatiri ũngĩ na Ahabu akiuga hena ũmwe etagwo Mikaia no ndandathagĩra wega ndimwendete tondũ ndandathagĩra wega na nĩenda nyambe njikio kĩũria kĩu kũrĩ we wendaga maũndũ hĩndĩ ũrĩa maũndũ mega kana hĩndĩ ũracharĩnjwo nĩ una hĩndĩ ũrĩa ndũhoete nĩ wendaga hĩndĩ Ngai aragũchallenge tarũ Ngai akeirie makanitha mothe makũgũrĩrio marĩa mũgwanja tũgathoma hĩndĩ ĩmwe haha rĩ tiga kama kanitha merĩ tu gatagati kama kanitha mũgwanja bũrũri no merĩ tu Ngai atamerire mekĩte ũru maya mangĩ mothe meragwo nĩ njũĩ kũrire nĩ njũĩ mawĩko maku nĩ njũĩ kĩo gĩaku no handũ ndĩra gwĩcukĩra ũyũ no kanitha wa Simurina na Philadelphia hatirĩ ũndũ mecukagĩrwo na kanitha ũcio warĩ na moritũ no matiehĩtie tondũ kuga na moritũ tiguo nĩ wehĩtie kuga nĩ ũragĩra mbara tiguo atĩ no nginya ũkorwo hingũrĩte mũrango kuga atĩ kwĩna maũndũ maragũkora tiguo atĩ no nginya ũkorwo hingũrĩte mũrango aca he mbara ciũkaga ona ũtahingũrĩte mũrango nigetha Ngai egũcithie nigetha Ngai egũthondeke nigetha Ngai athondeke karakter yaku nigetha wĩtĩkio waku ũkũre he maũndũ moka nigetha wĩtĩkio ũkũre so koguo haha rĩu tũrathoma rĩ Mikaia nĩwe atũmanĩrwo rĩu hau nĩho tũrĩ rĩu ke twanjĩrĩrie hau arĩa maroiga atĩ kaĩ mũtangĩũkaga thaa ici ma tiga nginya baruthi makai mũtangĩũkaga mathaa maya na nĩguonete nginya mareki Hanani mareki Hanani we ngwĩciria nĩ makomakomaga hihi nĩ gwĩciria makomakomaga ithe ndona nginya Queen Yesu mũthenya nĩ aronekana haiya gũkũ akĩona naingĩra na rĩu mathaa marĩa mangĩ nĩguo twĩtagwo harauga atĩ hau rĩu hĩndĩ ĩrĩa akinyire rĩ koguo rĩu Mikaia nĩ akinya nĩ atũmanĩrwo nĩ akinya na nĩ oĩkaine arutaga message itarĩ njega muthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ Mikaia tũthiĩ tũkahũranĩra itũũra rĩa Ramothu-Gileadi kana tũtigathiĩ tũthiĩ kana tũtigathiĩ kĩu nĩkĩo kĩũria tũthiĩ kana tũtigathiĩ nake Mikaia akĩmũcokeria atĩrĩrĩ rĩtharĩkĩre na ũhotane tondũ nĩ rĩkũneanwo moko-inĩ maku enda kũigua ũguo rĩtharĩkĩre na ũhotane nĩ rĩkũneanwo moko-inĩ no rĩkene ti Ngai waria nĩ kũ-imitate anabii arĩa angĩ tondũ anabii arĩa angĩ matikoragia ama-imitate aria tao no acoka ũguo atĩa muthamaki akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ maita maigana ngũtũũra ngwĩhĩtithagia ndũkae kũnjĩra ũhoro ũngĩ tiga ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova
nake Mikaia akimucokeria atiriri Mikaia akimucokeria atiriri ndironire andu a Israeli othe riu akimwira kioneki kirionete koguo Mikaia ni iguite Ngai na ni amenyete Ngai na ndahoera andu aya baruthi maroigua Ngai tondu ringi ni tuiguagirwo tukahingicwo uroigua Ngai wega amwira riu nikiona ndironire andu a Israeli othe mahurunjukire irima-ini ta ng'ondu itari na muriithi nake Jehova aroiga atiriri andu aya matire na mwathi o mundu ni ari kwainuka gwake na thayu koguo ni aga koguo kioneki gä kiu na no tåre bå ona harä tuga andå taåraga kä u no taåre ndarä ho koguo ero atiriri bara nä å gå thiä no ndå rä ho ndwä rä kia tondå kioneki rä ndä ronire rä ndä ronire Aisiraeli rä matarä na mwathi koguo nä we å gå thiä kondo kou å kue koguo nä we gå decide å kå igua Ngai kana nä we gwä ka å rä a kwenda gwakinya hau gå gä thå ka gå gä thiä atä nake muthamaki wa Israeli akira Jehoshaphat atiriri ithe ndikwirire ati ndari hindi angiendathira uhoro mwega ndangiendathira uhoro mwega tiga uria muru bũrũri ni makegio ni Ahabu muno Ahabu ndakuigua uria Ngai araigua kana undu mwega tondu iko Ngai arauga wimenyerere ri reke wirwo wimenyerere aiko Ngai arauga haha ni ukuona undu ri ndugathie hori tataru ketu njiguye u ndiramenyaga murata witu arandehera kana na ni anyandikira message no haha nira mathikirie muthenya ira ndiraririe horo ucio ndiraririe horo ucio na ndiraririe na njira nguhome no ni ndirona kana kaingirio kanitha-ini na ndiramenya ona niko kararehwo ni ndakona kanyititwo guo aria mathikirie nyamu ya ira no mathikirie tondu ndiraririe horo ucio inde tore kuria mahoini ndona ri ni ndironire kanyititwo ni gikuo muno aikira kanitha-ini ndona nyititwo ni gikuo ndigutu mundu ucio nikiatu mara ndona nyititwo ni gikuo na ndiendaga kuona uguo hindi ndirahoera andu riu aingira uguo riu nikiega tumanyo ni mundu ucio nyititwo ni gikuo aikara haria thi ndiramenya ni mumite ku tondu ni agenie na moka na mutumia ndenda kumeta no riu rikana ni Tuesday na Tuesday ri deliverance tita ya rucio twamba tukaria nigetha tukahoya aingira handu haria riu magio riu niguo murata witu our friend kumbe no kumerire kanitha no ni muhuriri thimu no ni muhuriri thimu na ngimera no okire Sunday tondu aterera Tuesday na uria maroiga mwana hana ri ni ndireraga andu muthenya wa ira ndimere ni don aingira ndonire mwana anyititwo ni gikuo already ira dinwa mahoya maida dina kweta uguo shoini tuga atiri farothi no hoere mundu Ngai gutirika mundu ucio ni kuhona kana ni kuhona he undu mundu iguaga ukamenya mundu ucio ni kuhona na he undu ngihora mundu ucio ni go take time hanini kuhona na he undu ngihora mundu ucio ni kuhona uri ndiraga andu atiri riu ndonire gikuo na ndareki kumhoera ngigua guoya ni ndigua guoya na ndimakaga rugo kienda ku atiriri farothi ni kuhindi tubatie kuigua uria Ngai arenda no turithio turenda tondu Mikaia aria meciria ma Ngai atarahabu muratire wathie mbara iyo ndugucoka no handu orie Mikaia gwika atiari Mikaia ni amutariria ri no ndana muria aira Jehoshaphat githe ndigukwiraga oe kundathira o tondu kiria kwendaga kuigua ekwendaga kuigua kindu kiega no turia Ngai araigua na ndirahwira andu amathikiria 2024 Ngai guteithie kuigua uria arenda ti uria we urenda uria we Ngai arenda tondu bũrũri hena uria Ngai arenda muturĩini waku hena uria Ngai arenda muturĩini wakwa no hena uria niĩ ndirenda omaithe sometimes anagodo haha na ntoka niguka handika na Ngai ndithika ni Thursday nduke rutone horo divine delay tondu he delay tari ngoma na ninge na producer ndikanie nigetha kabato karuta na horo kwa Thursday nigetha tondu ti delay cio thebati gukoma ata iri biku delay ni ndakaja delay ni ndaka no kaja delay and divine ni ya Ngai ti delay cio the cia ngoma he delay ya Ngai tondu he undu Ngai enda akurute he undu Ngai enda gutare he undu Ngai enda gukuonia he undu Ngai enda kinyukithie kinya ringi so uguo niguo Ahabu abatie kumenya ndakanio guthie bara niki oria Mikaia atiri ndakanio niki kana hi Ngai enda thii wiki iyo ingi
toko Ngai renda nginyukie hindi wengi na no ego na ureka maundu ureke Ngai ikire thiini wa kuonda ucio na ni wiguaga ni twacuthiria ha hindi ha njira iria Ngai aragia nacio to nginya Ngai eri na kiroto to nginya Ngai eri na kioneki Ngai no ari na ndungata yake Ngai no ari show-ini no Frothi wari kaundu na nduramenya ni Ngai waria kohe mundu kwenda kuigua tukigo kimwe ni njeri undu ona kana mundu ha andikega point na ni Ngai kwenda mundu ucio igwe no ege kumenya Ngai ni aria na no Ngai no akori na maandiko Ngai no akori na kiugo twana huti ha 2022 wigwe gya kwareria ma wigwe ne Ngai urakwareria ona Ngai no ari kuhitukira rwimbo wigwe henda rwimbo rwo kathini waku marwaje kuina na rwimbo ru ne Ngai renda ukore na rwimbo ru Ngai no kwareria kiundu thini wa situation no hake situation fulani ohingiswa guthie thabari na Ngai ndekwenda guthie thabari wewe icirie ni ngoma ya hingisa no ni Ngai utekwenda guthie thabari yo nikio mundu mahingisana tando Ngai ekwenda gukwareria uguo so Mikai akania Ahabu guthie bara no Ahabu no arenda guthie bara thikereria haria Ngai egukanitie ndugathie uria Ngai egukanitie ndugeke tando weka kwina consequences ni akanio eragwa atia katuthie na mbere tuone bara ino na rĩera rĩu nĩ rĩega Mikai agithie na mbere akiuga atiriri Mikai agithie na mbere akiuga atiriri ndio ucio thikiriria kiugo kia Jehova aramuna thikiriria kiugo kia Jehova ronire Jehova aikarire gite giake kia unene ari na mbuto yothe ya iguru irugamite imithi amuhe part 2 ru ya kioneki amuhe part 1 ya kioneki kioneki na part 2 ateroire mothe ni kirie gite ni gike unene ari na mbuto yothe ya iguru irugamite muthiururukirie araikothe iguru me hau muthiurukeirie mwena worio na womotho mwena wa motho nake Jehova arori atiriri no kuhenereria Ahabu muthamaki wa Israeli no kumuhenereria Ahabu niguo atharikirira muthugire andi nigetha athie karwe na muthugire andi nigetha athie agakwire kuo nigetha athie koguo ni gore Ngai uria ori atiriri no kumuhenereria agakwire kuo koguo meciria maguthie kurwa bara eno ti ma Ngai na nĩ wega mũndũ ũrathikĩrĩria hana manari ona ndũndũ me hĩndĩ henereirio ũguo na ti Ngai he meciria mokire thĩinĩ wake magũtarana na Ngai ndendaga gũtaranwo agĩthiĩ gĩtarana andũ makĩũragwo tondũ Daudi nĩ marĩkũ mũgĩte Saitani ekĩrire meciria macio endaga ciana cia Isiraeli no agĩkĩra meciria macio kũrĩ Daudi agĩthiĩ gũtarana ti Ngai warĩtie athiĩ gũtarana andũ magĩkua so no wega ũmenye he rĩciria rĩũkarĩtarĩria Ngai no ngĩrũmĩrĩra no rĩgũte koguo meciria magũthiĩ kũrũa bara ma Ahabu ti ma Ngai na kwĩ andũ barũthi andũ meka kĩũndũ gĩciria nĩ Ngai nĩ ndĩreka Ngai hana Ngai ndĩragũcithia no kĩũndũ kĩu kĩrenda gũkũnina rĩu hau marĩkũ marauga atĩ hau oi mwathani naguo roho ũcio kiuga atĩrĩrĩ nĩgũthiĩ nduĩke roho wa maheni ta imagine Ngai ũrĩ ũguo hoka roho ũga niĩ ngũthiĩ nduĩke roho wa maheni kũrĩa nabii nĩgũthiĩ nduĩke roho wa maheni tũnua-inĩ twa anabii ake othe anabii othe roho mũkiuga niĩ ngũthiĩ nduĩke roho wa maheni kũrĩa anabii ake othe nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ Jehova akiuga atĩa we nĩ ũkũhota kũmũhenereria rĩu Jehova rĩra roho ũcio atĩa atĩ nĩ ũgũtoria we roho ũyũ thiĩ ũgeke ũguo no warekererio thiĩ ũgeke ũguo koguo no ũrahenereria no ũrĩa Ahabu athiĩ karũe bara nĩ roho wa maheni Ngai arotũteithie tũkũrane tũtikarũmĩrĩre roho wa maheni roho wa maheni oke kanua ka mũndũ fulani arie ũndũ wa maheni na andũ marũmĩrĩre Ahabu atwara andũ bara-inĩ na ti Ngai anabii othe maria maratha no ti Ngai no he roho umire kwa Ngai marĩkũ mũgĩtwarĩ mbere ya Ngai wĩtĩkĩrie ũthiĩ uga ngũthiĩ ndĩ roho wa maheni njingĩre kanua-inĩ ka anabii marie maheni so kĩrĩa gĩabataranagia nĩ discernment bũrũthi kĩrĩa kĩrabatarania matukũ maya tũrĩ nĩ discernment nĩ gũkũrana ũyũ nĩ Ngai kana ti Ngai ũyũ nĩ ma kana ti ma nĩ maheni kana ti maheni kĩu nĩkĩo tũrabatara matukũ maya tũrĩ ũngĩaga gũkũrana no ũkore roho aririe wathĩkĩra na ti Ngai warĩrie kĩũria nĩ kĩmwe andũ aingĩ mena thĩna ũcio wa kuga atĩrĩrĩ ngũkũrana atĩa ngũmenya kanitha njega atĩa ngũmenya mũhunjia mwega atĩa andũ mena thĩna ũcio bũrũthi gũkũrana na ti ũndũ mũnene aca twambire nĩ twatarĩe tukiuga he njĩra iria Ngai aragia nacio
twatarire njĩra iria Ngai aragia nacio koguo Ngai akenda ũkũrana rĩ no nginya akwarĩrie na ndona maraigua hathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai kĩnjokerere ingĩ gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai thĩna ndũmenyaga aria gũtirĩ mũndũ ũtaragĩrio nĩ Ngai na ndũkariganĩrwo bũrũri Ngai ona nĩ aragia kũhũthĩra thamiri thamiri yaku no yarĩrio na nĩ Ngai ũraria arie kũhĩtũkĩra thamiri yaku akwarĩrie na thĩinĩ na thamiri yaku so nĩ thamiri yaku akũguũrĩria nayo thamiri ĩyo na akwĩre wĩmenyerere mũndũ ũyũ na akwĩre menyere haha niĩ ndanaigua ona river roll niĩ kenyamba ndĩheftie mũndũ ũrathiĩ handũ wathiĩ handũ hau harahunjio ũkaigua nginya mũtwe nĩ gũkũrĩa ũrakũrĩa ona ndũrĩ kũu meciria nginya nĩ morire ouma hau ũgacokanwo ta Ngai arakwĩra tiga gũikara handũ hau no ũthiĩ gũthikĩrĩria mũndũ ũguo na nĩ kĩndũ gĩkũruta na mũnungo wĩigua mũnungo fulani ũkĩnunga handũ hau na mũnungo ũcio ũrakwĩra tiga ũkorwo wĩ handũ hau uma ndũkenyithanie na roho ũcio tondũ hau ti hega no igue mũnungo no igue mũgambo ũgĩkwarĩria ũkwĩra ũcio ndararia ma ona no igue kĩrĩa araria rĩ arabara ũthiĩ tofauti kĩndũ kĩrĩa gabata mũno twathiĩ gũtuithania cira na kĩnĩ mandĩko ũyũ mandĩko rĩ afu mandĩko mũkamũgĩte atĩa mũkamamenya na matunda mao Frothi difati kwa kamandiko gafasi kamwe haha ndigatue doctrine kau niko ndĩkũhũraga nako kau niko ndĩhũraga andũ nako kau niko ndĩhũraga aini nako kafasi kau kamwe Bible nĩ riritaga so no nginya none haha rauga atĩa no cio nĩguo thĩna ũkoragwo ho tarũ ingĩkorwo nĩ ndĩenda gũkũra na ũndũ no nginya ngũkorwo nĩ njũĩ nginya kiugo rĩa kiugĩte mandĩko mugĩte test every spirit na kĩrĩa kĩa mbere gĩgũteithagia gũtest nĩ kiugo so no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩ kiugo kĩrĩa kĩratũma nginya thaa ici andũ mahĩngĩtwo Facebook na YouTube nĩ kwa kũmenya kiugo tondũ ũmũthĩ maigua barũthi wow arabu barũthi ndũbatiĩ gũkorwo na nabii atano ndĩgona mũnabii ũyũ ũmwe tugaga atĩrĩrĩ tarũ niĩ ndĩ mentor wakwa ndĩ mũndũ ndĩramenya mũndũ kĩũria kĩu no wĩngĩũria I respect that grace animaterio. Not only a mentor, I have my spiritual father. Because there's a difference between a mentor and a spiritual father. Nefata modo igioria kuria, nefata modo ge cover thini wa thia kiroho. Ndira fatana riri modo ge ogereria muturira wakwa. I need a prophet modo gereria muturira wakwa. Lu frothi ekodero modo wakwa reria ri. Orathikeria tano ri okwa kuhingizwo niki. Ida riri. Omudo rigwaga Cephas yaria. Nanga Cephas ni yaria wega muno. Rocio ukaigwa njokiaria. Rocio rũrũngĩ kũigua wainina nĩ aria Ngai ono Ngai so ũgũtũra ũgũta ndo disanĩte niĩ rĩ connected nao ndũngĩikua kũrĩ mũndũ wothe na nĩkĩo nginya ũkĩmenya atĩrĩrĩ niĩ thikagĩrĩria ha atĩ ona mũndũ ũngĩ akĩaria nĩmenya haha ũguo tiguo nĩ bũrithĩtie na kiugo kĩa Ngai tiguo mandĩko maugĩte tiguo kiugo tondũ nĩ njũĩ kiugo andũ a Beria rĩ Paulo ahunjagia magathiĩ gũthoma mandĩko ũguo Paulo arĩ na nĩ Paulo niguo mandĩkĩtwo mandĩko nĩ kũrabatarĩte generation teo atĩ ona nĩ ndahunjia haha nĩ ũgũthiĩ ũrore ũguo Cephas kũrĩa nĩguo mandĩko mugĩte ũrathiĩ gwĩthomera ũkorora nĩma oko tiguo Cephas nĩ atũhenia nĩ tondũ nĩ wĩthomeire kiugo ndũngĩhĩngĩcĩka so nĩ tũrabatara andũ maramenya kiugo andũ marathoma kiugo tondũ waga gũthoma kiugo no ũrĩkorwo ũkĩhĩngĩcwo ta tũthomere hau tũigue Nĩ ũndũ ũcio Jehova nĩ akĩrĩte ũhoro wa maheni tũnua-inĩ twa anabii yaku. Jehova nĩ agwathĩrĩirie mwanangĩko. Hĩndĩ ĩyo Zedekaya mũrũ wa Kenana akĩambata na akĩringa Mikaia rũhiũthiũ. Urikana hena mũnabii Mikaia na urikana hena ũngĩ Zedekaya ũrĩa uma na rũhĩa urikana ũrĩa uma na rũhĩa koguo aigua ũyũ ũrĩa anatharĩ oka mũringa kĩ nĩ amararũa nĩ anabii marahũrana matirĩ matiga kũrũa anabii matura marũaga anabii matura marũaga tondũ kaburi gĩtano mahũranĩte mũno nginya aya nĩ ũndũ ũcio Jehova nĩ ekĩrĩte roho wa maheni tũnua-inĩ twa anabii yaku. Jehova nĩ agwathĩrĩirie mwanangĩko. Hĩndĩ ĩyo Zedekaya mũrũ wa Kenana akĩambata na akĩringa Mikaia rũhiũthiũ. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, kaĩ roho wa Jehova agereire kũ rĩrĩa oimire kũrĩ niĩ nĩguo arie nawe?
Tehede zete kaya moro wake na akiambata na akiringa mikaye rohi uthio. Abotige o ni munabii ukurathite na hau aringa munabii ungirohi niga no mothe borothi mokanagira mane nabii rohi pa hani muriga rohi amura niki ate ngai Jehova aikohetugira agioka kwaria nawe akimune thiri kai roho wa Jehova agereire kuri ria oimire kuri nie niguo arie nawe roho wa Jehova agereire ku aume kuri nie nigetha arie nawe koguo ruga atiriri ona ni njigua ngai icio kiri statement iri kora Facebook kare o igua ngai kare o aragerio ni ngai ona ningi aragerio icio ni cio statement icio kada icio farothi Facebook tayurite bara ciana fi o arara tho o akahora ruhi uyu ungi u uyu agoka ona toro uguo kautara ina ndona tuendaga no tana igua tatari guti no na tutiaririo horo cio na tutirari nginya haha no taruko na debate ira rikuo yati video cio ari wa ngai kada ari wa ngai hindi ya thikirwo debate yurite o lu ai ora koraga anafia maria tu ngai ngukufuru kege no ngai ugatishira ari ndeto icio urera we tiga we basi mukihanine no cio raririo na ginya muri mo marajia kwaria Kenya mararia ke ni ndia menya ha ici ndingeria ndirakire ginya thaa ici ona ndingeria ginya thaa ici ndi mwana wa ngai so ndio ngoni atiriri tondu gukinya kahinda ginya nabii makahura nahi ukinya kahinda ginya hunjo kone mahuranire hi tondu mundu enda ni ndira thikiririo Zedekaya arenda thikiririo na Zedekaya nenda kuonania ni njigua ngai muno na frothi tutire thini wa competition nisa ni ndigihota utagatha tawe I respect you I honor that grace na ni frothi ko ndogihota kurutana tani respect ai ko ndigihota kunithia ta mundu ugi aha ai ko ndigihota kura keyboard gutire ngingana na keyboard niki mundu rohora keyboard ndagutia I respect that grace na he wa kuratha ni gatonyite wega na he na wa kuratha na he no tari wa kuratha no ungikora turahurana na haria gatagate gacio he umwe tari waho ni tandu waki aikora horia wi thiini waku niguo horia wi thiini wakwa tutingirwa niguo tungiona tukirwa he roho umwe utari wa ngai kenjogere ringi he roho utari wa ngai andu amwe matirwaga andu mahuranite hita ici muno ni anabi hey ai Adagye ne mo maragori uria gutumeire nyamu yo ajira atiriri si Kimara but kuna ruga mob hata Kimara nimesikia some few words rehule akimuri atiriri kai roho wa Jehova agereire ku riria oimire kuri nie niguo arie nawe ni guthomera tandu ona ndona ginya ndungata ya ngai maina nake ni atareri horo wa thiomi icio ikarai hau maria marakunuka megie thiomi murendaga kuigua no maratukinyira maria marakunuka andu aitu agiria no maracompile ni undu wa haria muico-ini mohoro-ini ma thaa imwe turi no tene turi kiria na hau thaa imwe mohoro-ini ma thaa imwe ri maundu macio mothe tukumaririria hau anabii ni marua na no mararua na to anabii mararua ona ini no maruaga ona to ini ona mabishop ko na maruire ona hunjio ko na maruire watagukiria hunjia matarakena ni ini gutuika hunjia aya muhunjia kago kena ni muhini gutuika muhunjia tibe thiukaine we uraria maniki by the way muini akiri utungata no me oini no utungata ona tikone kone ringi ndi mona gari oini ni utungata na oini ucio ri no hote ga kuhunjia okiri mundu ina uri bona kaigua ne kiro hinya ne rwimbo ru tataruka tonete ini magatuka serious na magatuka hunjia ni ni aigi akina ndije duka Apple Mwai Badrudu wa moyo by the way all of them Sarakei na matu akoina aganoni itari muhini abeli na huje kile bainaga
Aujige. Tacokera gwakura na rohe. Ati hindi yo Zedekaya mũrũ wake Nana akĩambata na akĩringa Mikaia rũhiũ. Akora haria Mikaia amũringa rũhiũ. Na nĩ anabi nĩ ekũrathĩte. Ona akĩratharĩ. Thĩna wĩha. Ndirarigwo thĩna wĩha. Tondũ rĩrĩ baruthi. Githĩ ndwaratha? Nĩ ndaratha. Thĩna wĩha. Tũtikĩrĩ no gũkũhinga. Yeni wikari na viwa kwithĩ ndwaratha na nĩ githĩ ndiaratha ũrahorerwo hĩkĩ niĩ ndari ũrĩa ndaigua na we ko waigua ũguo rĩ ndũrĩ na thĩna bũrũthi ko niĩ ũrĩa ndĩrari haha thĩinĩ wa show rĩ ndũgũkenagia rĩ ndũthiĩ ũthondeke show yaku warĩria andũ ũguo nĩ ko ithuĩ tondũ ithuĩ tũraria kĩrĩa tũraigua kĩrĩa Ngai arenda tũkĩaria handũ harĩkũ no he mũndũ ũngĩ ndarenda ũguo Ahora va a querer marito. Ahora va a querer. Pero kwa wewe ndũnaigua ũrĩa ndaigua rĩ. Ĩni. Ithe ndwari ũrĩa waigua. Etere tuone no kũhinga. Ona tiga ũrenda njeri ũrĩa ũraria nĩki? Ndukani force. Niĩ ndigwĩte ũguo. We githĩ ndũigwĩte ũguo. Ikara ũguo wĩigwĩte. Na ithuĩ ũrĩa tũigwĩte rĩ ngatĩgana naguo. Koguo aiko ithuĩ tũrĩ Mikaia haha Ngai atwĩra ũũ tũkuoya ũrĩa Ngai tũigwĩte. Aiko nawe wĩigwĩte tofauti rĩ ũrahorerwo hĩkĩ. Waje rũhiũ thiũ. Rũhiũ cia na hena business nene mũno. Mũndũ ũkũhũra rũhiũ thiũ. Nĩ ũndũ wa kũratha. Tata mũthomere toka marauga baruthi hau hati handũ ta hau. Hĩndĩ ĩyo Zedekaya mũrũ wake Nana akĩambata na akĩringa Mikaia rũhiũ thiũ. Atĩ amũkora harĩa arĩ. Thoma rĩngĩ wanyite kĩmanyite hau. Hĩndĩ ĩyo Zedekia mũrũ wake Nana akĩambata na akĩringa Mikaia rũhiũ thiũ. Akĩambata koguo auma harĩa arĩ. Akora Mikaia nginya harĩa arĩ. Na gũkĩrĩ andũ magũkoragia mbaro harĩa ũrĩ. Kũrĩ andũ magũkoragia mbaro harĩa ũrĩ. Ambata harĩa arĩ amũkoria mbara. Ndĩna bũrũthi macokera wega hau. Macokera wega hau. Mũno ũka kũhũra thiũ rĩ. Mũndũ ũcio serious na mbara ĩyo ti hũthũ. O nĩ ũndũ wa kũratha. Mũndũ ũcio ena ũndũ ũngĩ aragũcarĩria. Ona kĩũria nĩ rĩrĩ bũrũthi. Ona kĩũria nĩ rĩrĩ. Auma harĩa arĩ. Akora Mikaia. Nawe auma na chance yake ya kwaria. Anona hau arĩ. Nĩ egũthiĩte ho. Ona Kenya tukiona nginya mũndũ enda kwaria ta andĩki a mohoro. Na nĩ megũkoo harĩa ũrĩ. Ũguo agĩta. Rĩu ũrĩa nĩ aria. No rĩu atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩa mũrakaragia nĩ ũrĩa ũyũ aririe. That's a point. Ndikĩrĩko kĩu. Ũyũ aria ũrĩa aigua Ngai aria. Nake nĩ ekwarĩti auma na kanya gake. Na akahũthĩra wega. Kwanja gake oire nginya rũhĩa. We oire nginya rũhĩa. Na ugatĩ rũhĩa rũrũ ndoya ũguo nĩ rũhotani. Nĩguo gũthiĩ na ũhotani. Na ndanahũrwo rũhĩ nĩmo. No aiguo ũngĩ ndanaria ũrĩa ekwendaga kwaria ũrĩ arakara. Tabatige no uma na ũhoro wa Ngai mama. Ũrĩa wĩna ũhoro wa marĩ nĩ Mikaia. No ũrahũrwo rũhĩ. No ũrahũrwo rũhĩ. Tondũ hena ũngĩ ũkũrutĩte ũnabii. No rĩu Mikaia oka kwaria ndararia ũrĩa ũyũ aria. Rĩu kĩrĩa na mũhoro ũyũ nĩ rĩrĩ. Tondũ egũbatiĩ kwaria ũrĩa arĩtie. No ũtone mahĩngĩcana mwarĩrie-inĩ rũhĩ nĩkĩo ũramũkora. Bũrũthi ũngĩ akwaria ta andũ angĩ no marĩ kũhũra rũhĩ. Nĩguo thiaga ndĩ wike. Nĩnjaragia na mwario wakwa. Maũndũ-inĩ mothe. Tondũ niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ ona no marũthĩ no matwĩre. Niĩ ndĩrarigwo amũhore rũhĩ kĩ. Tondũ we nĩ etirwo na nĩ aratha. Auma na chance yake ya kũratha. Mikaia nake aratha ũrĩa igua. Kana retekio ũrathi wake we mwenyewe. That's a point. That's a point. Hey. Niĩ ndĩreciria bũrũthi thĩna haha ningĩ mũna nĩ rĩrĩ. Ririkana tuonire kũringana na Mikaia rĩ. Twerwo ũndũ ũmwe haha. Twerwo atĩrĩrĩ atĩ roho wa maheni okire kanua kana biarĩkũ. So ndĩreciria roho ũrĩa wa maheni rĩ noguo ũronio ũyũ ahũre ũyũ. Maandĩko mugĩte mbara gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ ciumaga kũ? Ti Ngai ũrehaga mbara. Aca. Bũrũthi ngĩenda kũruta andũ kiugo rĩ ngũthiĩ. Tũthiĩ tũkaga haha. YouTube. Tũkaruta andũ kiugo. Gũtirĩ mũndũ tũragia tũruta na kiugo. Ũgĩkorwo nawe nĩ igua nĩ ũkũratha ũrĩa tũtarathĩte.
Tule mugiri. Tuli mugiri. Thoma maandiko. Thoma maandiko. Kuringana na woni wakwa. Yes. Ngejugi o. Tari mundu uthomithetie kana kahunjuria. Geke turahunjia. Aigua na turahunjia kiagirire. Ugo akuhurwo ruhiniki. Tacokera hau. Ndige korwo topic ino ni ndienda ndamithomithĩtie ndĩrathomithitie Sunday na handu hanini ndĩrathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire twa ũrĩa hatabatiĩ njoke njiguo gĩthomithio ũrĩa kwagĩrĩire nĩngũkena nĩngũkũhũra rũhĩ kwambata harĩa ũrĩa ngũhũra rũhĩ ũkũngora nginya harĩa ndĩ ũrĩa nĩguo hathiaga othe warĩ hau tacokera rĩngĩ hau barũthi anga haha ndĩ baithĩ tũtikinyĩte harĩa tũbatiĩ kwanjĩrĩria tianjĩrĩria rĩrĩa Zedekia mũrũ wa Kenana Zedekia wa Kenana koguo ico tuge atĩrĩrĩ Zedekia wa Kenana nĩ ingĩ koguo na marĩ o kũnginya koguo mũndũ wothe ũhũranaga rũhĩ nĩ Zedekia wa Kenana akĩambata na akĩringa Mikaia rũhĩ akĩambata kĩringa Mikaia rũhĩ ũthiũ arabu akĩmwĩra atĩa akĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ roho wa Jehova agereire kũ rĩrĩa oimire kũrĩ niĩ nĩguo arie nawe agereire kũ nĩgetha atĩ ũkena gũkũ arie ũrĩa gũtarĩ coke oke kũrĩ we ario ndũngĩ ona kuo we no igua Ngai we rothi no igua Ngai ithuĩ enda kuo tũtirotaga ithuĩ enda kuo tũtiũĩ maandĩko tũgĩthomagĩra Bible nĩ tũthomagĩra Bible ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa Bible yugĩte ndũgĩtũhĩngĩca nĩ tũĩ Zedekia enda kuga atĩrĩrĩ ona niĩ no njaragĩrio ona niĩ no ndungatagwo Israfu yarĩ na maũndũ maingĩ mũno ehithanĩtie rũhĩ rũrũ rũrakĩmakia tondũ rĩrĩ na ngona andũ aingĩ nĩguo mahũranaga hĩ ona to tungata-inĩ nginya biacara-inĩ tondũ nona ta he mũndũ ũragũkĩra ũkona rĩu nĩ ũkũmũthiĩra ũkamũhũra ũreke biacara ũroga kwendia kĩndũ genuine na niĩ nyendagia kĩhana ta kĩu ene rũhĩ akĩrĩo macinanagĩra nginya nduka ũgakora nduka yaku nĩ ĩramundirio kwarora kĩrĩa kĩramemundirie ndũrona ona nginya gũtũmĩrwo akora kĩrĩ rũhĩ gũtũmĩrwo akora arathirwo akĩingĩra gwake ngĩti arathirwo akĩingĩra gwake ngĩti-inĩ kĩũria no cioĩ nginya ngĩti ya gwake na hĩndĩ ĩyo kerwo ona gũtirĩ mũndũ mararĩ mbara nake hatirĩ tondũ ũrĩa mwena mbara nake akorora ũguo kaigua gĩkũtaĩ kũnina wehere nĩ ũrathũkia biacara kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo mangĩona ũkĩmakĩra kĩbiacara mangĩona nĩ ũrakana matirĩ maka reke ngwĩre no manyite tĩũri ũcio makũhũre naguo thĩinĩ wa Zedekia wa Kenana nĩ gũkĩrwo ndarenda gũkĩrwo na kwĩ andũ matendaga gũkĩrwo ona ũkĩrĩ andũ haha kĩrĩa gĩtũmĩte mokĩrĩrwo nĩ tondũ wa kĩo kĩrĩa mena kĩo mũno kũroneka nĩ marokeria kwao kũroneka nĩ maraka kwao nĩ maranjiri kũgũra mamu wao nguo rĩu kwĩ andũ maraigua ũru nĩkĩo marakũhũra rũhĩ nĩkĩo marakwarĩria kana watũma mbeca igabangĩrwo ikaga kũhingia ũrĩa ũkwendaga tondũ nĩ ũraiguĩrwo wĩru nĩ ũramakĩra akau nĩ waria watũma mbeca igatharĩkĩrwo gathigana na ũcio tiga ũguo mbeca icio arutire kũ mbeca icio kahinda kaigana ingiathire tũteithagie ĩni tarebe mũrĩmo athire tũteithagia atĩ atũma tũmwakĩre reke tũrĩe makarĩa baithĩ makarĩa atĩ tũgũre kĩ tũtingĩgũra mũgũnda tambĩte kũrĩa reke twambe twĩhumbe ikarĩo na nĩ andũ matena nĩ Zedekia wa Kenana marakũhũra rũhĩ tondũ mũno tũramakĩra gũcoka gũthiĩ atĩa Mikaia agĩcokia atĩrĩrĩ nĩ ũkamenya mũthenya ũrĩa ũgathiĩ kwĩhitha kanyũmba kana thĩinĩ Zedekia nawe ndaramahua Mikaia ndaramahua Mikaia te mũcokeria mwĩra atĩa Mikaia ndikeria ũrĩa acokia nĩ wega kũrũgama wĩ wama ukaria na boldness sitishwe Mikaia agĩcokia atĩrĩrĩ Mikaia agĩcokeria nĩ ũkamenya mũthenya ũrĩa ũgathiĩ kwĩhitha kanyũmba kana thĩinĩ aracokia kĩũria kĩrĩa orio tondũ ekũria atĩrĩrĩ roho rĩ aumire gwakwa ateka gwaku amwĩra atĩrĩrĩ nona kĩũria kĩu anjũria hĩndĩ ũgathiĩ kanyũmba karĩa ga thĩinĩ no hĩndĩ ũgathikwo rĩ nĩguo ũkamenya kĩũria kĩu anja nĩ kĩ kana thĩinĩ aya okay Nũgũrĩra atĩrĩ nona riboti kĩũria kĩu anjũria Mikaia tiendabi ũrĩa mahũragwo nĩendabi marũgamaga strong message yahujagia hwende uga Hasham strong ũrĩa kare bugaga atĩ ũrĩa ndarĩ mĩaka 40 rĩu mĩaka 85 mĩaka 85 thaa ici ũrĩa ndarĩ na hinya mĩaka 40 noguo ndĩ thaa ici
ngai amwĩrĩire kĩranĩro kĩendirie meka 45 no akauga ndĩrĩ ona hinya ona kwĩtie kĩrahinga ndĩraga ndũkĩo maitho kinya kuga ndĩrĩ ona hinya ona gũtihingĩte rĩu ũyũ nĩ haha tũratarĩrio haha amwĩra we wathĩnjũka nyũmba karĩa ga thĩiniĩ rĩ nĩ ũgacokerio kĩũria kĩu ndaramaka mĩkaia ndaraithainio na nĩ gũgũthũkani tiga wone nĩ gũgũthũka Mũthamaki wa Israeli agĩathana akiuga atĩrĩrĩ oyai Mikaia mũmũcokie kũrĩ Amoni mwathi wa itũũra inene Amoni mũrũ wa itũũra mwathi wa itũũra inene na kũrĩ Joashu mũrũ wa mũthamaki nĩguo gũtuĩka atĩa nĩu aneanwo no me aneanwo kũ tiga igwe nene gũtwarwo kũ tathikĩrĩrio igwe tathi namba igwe nĩ kwa ratwarwo na mũmwĩre atĩrĩrĩ mũthamaki akuga ũũ mũndũ ũyũ nĩ aikio njera na ndakaheo kĩndũ gĩa kũrĩa tiga mũgate na maĩ nginya rĩrĩa ngacoka na thayũ no igwa auga kĩ anyitwo aikio njera aheo kĩ mũgate na maĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ oherwo kĩ anyitirwo kĩ aikĩrio njera kĩ kwaria ma nĩ kũrĩ andũ me njera thaa ici nĩ kwaria ma ti njera iria tũĩ njera cia mũtũrĩre nĩ kũrĩ andũ mokĩrirwo nĩ andũ nĩ kũrĩ andũ mena issue fulani nĩ tondũ wa kwaria ma nĩ haha Mikaia nake ndaramaka na mũnyaka kwĩra mũthamaki tathikĩrĩria mwĩrire iria mũthamaki atĩa Mikaia akiuga atĩrĩrĩ ũngĩgacoka na thayũ rĩ wauga atĩ ngauma haha wacoka na thayũ hĩndĩ nĩ arathire kũguo no gĩkagio njera rĩ we waiga njikio rĩ wathikũ nĩ ndathire auga we githĩ niĩ ndikũrie ndũracoka no gathĩ ũgacoka na thayũ rĩ ũracoka na thayũ ũrutĩte kũ thayũ kũ umĩte kũ waruta kũ thayũ na ndũrĩ thayũ ũngĩgacoka rĩ gwathiĩ atĩa atĩ Mikaia akiuga atĩrĩrĩ ũngĩgacoka na thayũ rĩ no gũtuĩkire atĩ Jehova ndarĩtie nani aĩkũ nĩ gũcoka na thayũ ĩyo mbara ndingĩmĩthiĩ ona ĩkorwo mũndũ ũcio ndararia ma gũtica kũiganu nĩ bata gũtĩria nĩ angĩatĩririe ndũkũigĩra mĩigwe nĩ mũndũ ũrakwĩra atĩ ũngĩgacoka na thayũ rĩ no gũtuĩkire atĩ Jehova ndarĩtie nani amwe Ngai nĩaririe nauga wathiĩ ndũracoka no rogo nĩ ũcoka na thayũ koguo ona wanjũ amwĩra atĩrĩrĩ ona wanjũhithia ona korwo ndũrĩ njera ndũracoka na thayũ tondũ Ngai nĩarĩtie ũcoka gũthiĩ atĩa agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ ũcoka akĩmwĩra atĩa iguai ũhoro wakwa inyuĩ andũ aya inyuothe nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli na Jehoshafatu mũthamaki wa Juda makĩambata nginya Ramothu-Gileadi nake mũthamaki wa Isiraeli Jehoshafatu nĩ igua ũhoro ũcio ambata nĩkĩ githĩ ndekũregeka kwĩna mũnabii ũngĩ githĩ ndoka na imagine areka ũguo nĩkĩ akenie mũrata wake na bũrũri ndũkanenda gũkenia andũ ũrakarie Ngai tondũ Jehoshafatu nĩ ũririe habu atĩrĩrĩ kwĩna mũnabii ũngĩ ũngĩaria tondũ aya rĩ ndagweta matanaria ũrĩa Ngai arenda mũnabii ũcio ka naria ũrĩa Ngai arenda naria ũrĩa Ngai arenda rĩ gwacoka gwathiĩ atĩa handũ athĩkĩre ũrĩa Ngai aria rĩ mathiĩ marĩre nĩkĩ tondũ nĩ mũthoniwa tondũ kĩmwana gĩake rĩ kĩhikĩtie mũirĩtu wa ndarikana harĩa kĩambĩrĩria hauma na ũthoni uma hena ũthoni na ũngĩnjĩra ũthoni ũcio ũgacoka ũrehe thĩna na gũkĩenda gũgũthũka rĩu rĩ kĩũria nĩ rĩrĩ Jehoshafatu rĩ nĩarigwo maũndũ ma mothe etĩkĩra gũthiĩ mbara nĩkĩ Ngai nĩaria no tondũ ndarenda kũrakaria mũthoniwa ona kaba arakarie Ngai no akenie mũthoniwa nĩige no mũthĩ mendaga gũkenia andũ marakarie Ngai niĩ barothi kaba ndakarie andũ Ngai akene tondũ Ngai akena egũtũma nginya thũ cigwethe we rĩu thoma tuone makĩambata nĩ ũndũ ũcio mũthamaki wa Isiraeli na Jehoshafatu mũthamaki wa Juda makĩambata nginya Ramothu-Gileadi nake mũthamaki wa Isiraeli akĩĩra Jehoshafatu atĩrĩrĩ nĩngũtonya mbara-inĩ rĩu tiga ũguo Jehoshafatu nĩ akirire ndararia kuma hau nĩ akira rĩu nĩ gũtara ũratarwo arerwo atĩrĩrĩ rĩu kuma hau tũgũthiĩ mbara-inĩ na mbara-inĩ he ũrĩa tũkũmĩthiĩ tĩigua rĩrĩa ũrĩa mekũmĩthiĩ nĩngũtonya mbara-inĩ ndiga
ndigarurite ndikamenyeke Rigo nona ko ari ona kaguoya ko no taretikania na ona biu ria ena kaguoya no akeyumia no araigua guoya taruga tiriri nituguthi no ruri reke tuthi bara-ini ri ni reke ndigaruranie ndiguthi na nguo cia uthamaki na he handu atathi wega uthamaki we handu atathi wega atire gutonya bara-ini ndigarurite ndikamenyeke no we wikire nguo cia uthamaki era handu harathingania riri tukithia tutiriri baro thunjira tiriri tuthie we wikire cia uthama ni ndigikire cia uthama koguo tuonwo ri gugutuika no muthamaki niwe you know handu hatarathi wega hingio na vi we no ri hingio na vi na no kuhingicane ondeke wetare ho muthamaki koguo rero atire ni reke thie ni ngwitua tinie muthamaki we kira nguo cia uthama na ni akani no muna bida gathie bara no ari na kaguo no ndenda kona ni na kaguoya na igaruga atire ni nguthie bara no nguthie na nguo cia uthama reke ndehithanie arehithanie niki aikwe no samba arehithanie niki aikone menya ngai ni ariti arehithanie niki haya keto thie mathi bara gwathie atere haya nega ni ndo ucio muthamaki wa Israeli akigarura ndakamenyeke na agitonya bara makiingira koguo no wathie na nguo ciake no waikio riko atekomenya koguo ni igana baruthi andu maikanagia riko ugeikio riko ni mugu na wena ciene kumuteithia no ni wikire riko ni kurikana karogona gatumia reri mahite mutumia umu marikaniire keturia mwana waku umuthe wako tukaria rucio makiria no rucio rwakinya wakeitha wake gukiria andu menda gukurira waku menda kunina biashara yaku no yake ni sawa kam we na nduka ni gwetikia mbunina yaku ngi koguo we ri ketuthi bara kungikinya kurarwo no muthamaki Josephat no kuonekana oragwo no Ahabu na koragwo na niko guthuka tiga wone immediately guthukira hau na agitonya bara-ini na riri haya ru hau ni hohoro ndi ru ndikiri ndinacio haha ru ni hindi na kuhunjia hau ni hohoro ri na riri muthamaki wa Suriata ni athite anene ake a ngari cia ita amathite anene ake a ngari cia ita akamera atiriri mutikarwe na mundu ona uriku munini kana munene tiga o muthamaki wa Israeli koguo ni we kaigwa ni wetikia koguo ni gwathanitwo mundu uri gwathanwa nake ni muthamaki no rikana muthamaki uri mwenyewe ena nguo kana ndari muthamaki uri we mwenyewe ndangĩmenyekana haha uri uhingirithirie munabii ni twire mundu wa kawaida ekerithirie uri ungi nguo ya kuragwo no mutwarani ni uri kigangai-ini ni uguthi no manya matonyo maria mekagire ni matonyo urahota kuonekana ndungiriga nguo cia muthamaki citakirigaga 24 ngai araguteithia ukurane andu aria mendaga gukunina gukuninithia kiu nikio kigo gukuninithia macoke mehithanie moige na mundu wa Ngai ni akua na ihenya tigo uguo Ngai gabanga ngikuge kujoka juga ati mundu wa Ngai ni akua na ihenya gukire ndu mehithanagia magakwandika magahithania magwariga magwithania wizare we guguthukai riu ni gukinya bara u ndangimenyeka ni hithania uyu ri era nguo cia uthamaki na niwe mutwarani na Ngai ni aukana ni thimatigathie bara guguthuka uri mwe mutikarwe na mundu ona uriku mutikarwe munini kana munene tiga o muthamaki wa Israeli haya hau niho hau riu riria anene a mbutu cia ngari cia ita riria anene a mbutu cia ngari cia ita monire Jehoshafatu monire Jehoshafatu mamona naki tandu wa mwikirire wake tandu wa mwikirire wake wamenya uria niwe muthamaki alafu mageciria atiriri uyu niwe muthamaki wa Israeli guguthia atia ni undu ucio makigaruruka mamutharikire no Jehoshafatu agikaya kiria kia muthoithirie ni gukaya kwa mundu rume nugathagira nguo so mariko mugita
agikaya no kira mundu megikaya ni haritu we ko ati tasokera tegekati Jehoshaphat ati niwe muthamaki wa Israeli uyu niwe akionanirio no imakionanirio riu niwe barothi we hau uyu niwe riu uyu niwe nakimenyaga uria mwenewe ringa uyu niwe tigarira ni uyu ora hasa agikaya orega kaya nake Jehova akimuteithia ati Jehova akimuteithia akaire Jehova hegande koguo mukayo wake magai akiona brother no ni njega kuhingicwo ahingicitwo thina ni mundu menake no ramuhingisa koguo ngai akaigua mukayo wake magai oroigua mukayo waku hau morahingicagwo hau morathukagirio hau ma biacara kwirani na hiro ngai oroigua mukayo waku hau ma nyumba yaku irathuka hau kihiko giu kirani na giro ngai oroigua mukayo gukira andu makaite kwendu makaite kirogirio mbeca ini makaire kuno mundu ni akaire tando ona ni ahingicirwo ni akaire so akaya ngai ekatia hau ni hotaigua ha ni hega ati ni undu ucio makigaruruka mamutharikire ni undu ucio makigaruruka no Jehoshaphat agikaya no Jehoshaphat agikaya nake Jehova akimuteithia Jehova agikatia koguo no ateithia Jehoshaphat ni ngai time on ici manitha cia ngai tamaka ndanaigua ngai tando ngai ni ari kuhitukira munabii na ndaiguire pio kai munabii wa maini nake ni muru andu othe na kuri andu na riu mundu ona aradigithia atiri niki arenda ndumiriri yo yake ya maheni muno na mene riri umenye ngo ni muthamaki na menya ndatunya na itura riri ari hena kaotonga hena indo gahinda kana weke buri yo iki gwikike ugu kana leke tondu umenye bro itonga cio nete handu hena kanyamu kangi gutiri ritangika si gutira kanyamu kau umenye no ciotithie muthini ngatithio hau we nigetha koyo riu umenye arenda ramothugiri andi niamenya riu anyitira kou ri ni anjia gwithamakira ona indo ni ingehia no riu na thina ti ucio aiko ena ucamba wa kwenda ri ehithania niki ha riu tiga Jehoshaphat orumirirwo akaya ngai igua mukayo wake ngai amuteithia mangai oroguteithia haria urenda guthirikanio ngai oroguteithia haria mundu makumenda guthukira ngai oroguteithia haria ona ni uguthirira riu Jehoshaphat ko ni guthira agikaya ni guthira thiraga agikaya ungiona agikaya ni nume ya ni murume koja mukayo wa mundu bihu akaite ni ikaraga kwaje mukayo mundu murume nginya nduthia kwaje o wakinyire ngai ri wani mukaye tando riri mundu mwe murenda kaya mo tamutumia mcire ibire kaira ukahoretwo akaya gani ajiririo kuguruka ndaba ni bohoro irari manyita mukayo ni uriku mzee wa machako zio rokete kujitua kanju nurigete kona LP ro hora ni ruhi Agasarasia hora ruhi kuna tunyoto yana twamekayo yarume tuiguikanite bururi uyu na kire makaite no kina no makaya atumia ri makaire tene so na ndeme kwendo makaite no ruri akaithio niki akaithio tando arenda guteithia mundu nigetha a maintain ndugu no ngai ni aregete umanye tu gutire kindu kingi arenda guteithia muthoniwe no ngai ni akomagire no nigetha ndagathokie ndugu kabara karie ngai nake akaithio ona ngai witu ndakiritha ni tha gituru Jehoshaphat na akiona ndi maciria mai kurutite ku no no guguthuka tathoma hau magwitikire gwigirithio nguo ciene itigakaya ri goda na ngai ko in short tigaru kire ke muthia ni gukaya no tia kuma ndu gare maguikia ngorini no abanga wango tene tikira kwenda neciria tiga uguo ndana cieterere uyu ehithania niki kone mugire kirute nituge turute guo turi othe tige kuhingica morute mari othe mathie ni iritire cia uthamaki mari othe no tiko hingica uguo no Jehoshaphat agikaya nake Jehova akimuteithia hau niho Jehova akimuteithia ngai akimaroria na kungi makimweherera ati ngai akimaroria na kungi ngai akireke amaroria nako
we rathikirima ngai orokuroria na kungi kimurimu kiu ngai orokuhondoria na kungi kiondu kiu kirakugiaga ngai ni aroragia maundu na kungi tiga ni ngai wambaruria na kungi angiathirire hau ni ngai tu Raigua hero akiuga ati ari wira kohe kanyamu he aguo gukuhũthĩrwo ũru ndiakora nĩ ngai wa mahondorire hai ngai wa mahondorire na kũngĩ we ta thoma hau rĩu nĩ gũkorwo rĩrĩa anene a ngari cia ita monire atĩ nĩwe warĩ mũthamaki wa Isiraeli yes magĩtiga gũthingatana nake nĩgua ati hende mekire atia tasukera wende mekire atia nĩ gũkorwo rĩrĩa anene a ngari cia ita monire atĩ nĩwe warĩ mũthamaki wa Isiraeli magĩtiga gũthingatana nake mona tiwe warĩ mũthamaki wa Isiraeli magĩtiga gũthingana nake mamenya nake tiwe tondũ rĩrĩ no we na nguo cio thamaki gutie mundu ngena nguo cio thamaki kundu kuu no we no ngai ateithie tu makorane uyu tiwe muthamaki ahabwe ku gatagati-ini ka andu ndaramenyeka no ni akumenyeka ketone tukirikia no mundu umwe akigeta uta wake mundu umwe o uguo kigeta uta wake o uguo akigeta uta wake agiikia mugwe oro uguo aikagia mugwe oro uguo ona tie mundu arathaga ugiikia oro uguo naguo ukiratha agiikia mugwe oro uguo naguo ukiratha muthamaki wa Isiraeli o gatagati-ini ka magathekanirio ma nguo yake ya mbara atieka atia aikia mugwe oro uguo wakora muthamaki etagwo Ahabu arathirwo ku hagikanirio-ini ya nguo ciake so kuonania nguo ciake ri cia mbara ri iria kirite ri he handu hari na mwanya he handu hatanyitanite wega hari na kamwanya mugwe waikio ri ndarathagwo wathio wakora hari hena kamwanya waingirira ho wa muratha ati naguo kiratha muthamaki wa Isiraeli o gatagati-ini ka magathikanirio ma nguo yake ya mbara nake muthamaki akira mutwarithia wa ngari ya ita atiriri garura ngari urute mbara-ini ni ndagurario akuga ni ndagurario ni gukanetio ndanagurario tondu gukanetio egwikagio kuria thiini Jehoshafatu no kwendaga na ekwenda gwathirire kuria Jehoshafatu no wakorwo ni mugwe farothi mundu uri ngikia mundu uri ngihoru mugwe ndumuhitagia no mukorago hari ari esirigithie hithite muno no mugwe mukori nginya hari hithite tondu ungibangira biashara mundu uri ngithire ungibangira mundu wa mundu ngimathuke mugwe gukorago hari uri ona we hithite ugukora nginya hau nyumba okora he handu uraingirira uguo niguo Ahabu athirire mugwe kingira ki haya gucoka kurikia atia Jehoshafatu gucokerwo atia nayo mbara ikineneha muthenya wothe na muthamaki wa Isiraeli agitirania ngari-ini ya mbara ang'etheire Asuriata o nginya hwaini na rĩo riũa rĩgĩthũa rĩ agĩkua basi nĩacoka mũciĩ erire Mikaia ogwikara kuria njera nginya ndĩcoka na thayũ brother nĩ yakua o ũrĩa kũrathirwo nĩ yakua Jehoshafatu gwatha cia Ngai gwatha tu cia Ngai akaya Ngai amuteithia ahondora thu na kũngĩ no acoka hau kenda atumĩrwo mũndũ wa Ngai erwo thina aketutho tũrĩkie hau mũico na ndagĩka 13 haha tuthie verse o hau chapute wegi verse 1 chapter 19 verse 1 nĩ gũtũmĩrwo mũnabii akanio hĩndĩ ĩrĩa Jehoshafatu muthamaki wa Juda acokire Jerusalem nyũmba-inĩ yake ya ũthamaki na thayũ Jehu ũrĩa muoni maũndũ mũrũ wa Hamani agĩthiĩ akamũtũnge nake akĩũria muthamaki atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũteithia mũndũ ũrĩa mwaganu na wende arĩa mathũire Jehova
ate aroria kiuria munabii no agerire ki guteithia mundu uria mwaganu na wende aria mathuire Jehova. That's the point. Ko tero ero no na kire yatu mokaije na kou ni tandu uthire guteithia mundu mwaganu thino so ukora niki na ni ngwire na kiu nikio kiuria ni ngwire ino mene gucoka ningi oe mwana wa Ahabu meke biashara nake na maji guthondeka marikabu magerage ngurudi hamwe ino me mathokithikire marikabu makenda kugira ngurudi hamwe ngurudi ciumire haria ciabatie kuma wira ucio Ngai da urathimire tondu Ngai ndendaga manyitane na andu acio he aremera manyitane nao he andu nginyitana nao muturu wa kuthirira hau na he andu nginyitana nao muturu wa kuthi na mbere kundu kanene muno Frauthi ngirikia ri o ndagike murenda kuhuthira undu umwe ri thini wa kaundu kuu twathoma ri twirute maundu mariko maundu mugwanja matarute na maundu mariko undu wa mbere bad company will affect your destiny. Tado kira thokia muturire wa Jehoshaphat ni kuindania na Ahabu. So kwena ndogeindania nao mathokie ona wende gukwira hau. Ona biashara kwithirira hau maundu maku. Tado kira thokia maundu mathini wa bare no ni Ahabu. Manyita na Jehoshaphat. Jehoshaphat ni ofatia kurane mundu uyu ti mwitikiriku. Bare no ri Ngai ndetikirite. Kwina nikio munafia muratiriri thina waku ni mundu ro manyitana nake. 2024 no don't go sokera ringi rora ni oranyitana nao ni umurutithanie wira nao ni acio thikagiriria muno rora ni a number 2 discernment is very very important gukurana ni gwa bata muno tondu Jehoshaphat ni kiangekire haha ni gukurana tondu munabii ni aria auga atia Ahabu ndegucoka Jehoshaphat ri aga gukurana uguo niki Kebirito ne ukoranite kuri anabii ambaye koretie maheni twethero wa mari ari aga kukurugama na mayo niki ne discernment ongia gukurana muturo uthiragira hau ni rafatara gukurana matiko matori discernment is very important ukurane na wakurane uguo undu ucio ngi wa gatatu no wafata muno be yourself yes tiga utidokeda kwigarurania ta Ahabu Nani anaguo na urikua nani anaguo cio thamaki o confuse ithu ko ne mugu hari uri Jehoshaphat athire uri ari na guo cio thamaki Ngai ni amuhotha no mugu cio ri mugu cio ni umakagia yani wathiurukire oguo tiga oguo ni ndicira wana toko ahurutirwo ni ruhuho ukimukora hari hithete kimukora ho aziri gutangathitwo uyo wa guthira wa gukunina ukoraga hari uri ndona ngari ni thiaga ukona aya aria angi othe batina kuona mundu uyu omwe tu koguo no wega be yourself undu ucio ungi seek the heart of God undu othe ureka ri ngoro ya Ngai ni iriku Ngai arenda atia arenda biashara ino arenda wira uyu nigetha umenye uria Ngai arenda kuri undu ucio then undu ucio ungi gwathikira kiugo kia Ngai obey the word of God the message ndukahuthirie kiugo kia Ngai tondu Ngai ni aritie ko ni agiathikire ri ni uguo undu ucio turona na bata muno ri Ngai no iguaga twakaya Ngai hau kwaga twakaya hau Ngai ni iguaga twakaya tondu korona iguire Jehoshaphat agire na no turona ni araigua na kama ni tiga uguo kama hudura kama hudura na kungi ni mukayo so we urathikiriria Ngai ni uguaga mukayo waku he mwini urainire horo wa mukayo igithe Ngai no igua mukayo ni Daudi ukithoma ibuku ria Psalms ri ni nyingi muno Psalms 18 verse number 6 erugo horo wa mukayo Psalms 119 verse 146 eri horo wa gukaya in fact thino wa Psalms 120 verse number 1 eri horo wa mukayo hena basi nyingi muno eri horo wa gukaya Daudi gwa mwathe ndakaire ukijigua ndakaire ukihonokia so Ngai ni igua mukayo Psalms 130 verse number 1 eri horo wa mukayo so higo cio the warira Ngai Ngai ni iguaga so nawe kutura makania ni amagutengeretie gutura makania ona toko ni kuhitie urahetirie ta Ngai no watha etandu ri akiguire Jehoshaphat haha tandu tiga ni tha cia Ngai ma Jehoshaphat ni ehetie ni angiakuire ko ni turamenya twakaya ni okaga undu ucio ngi divine help there is divine help tandu uri wateithire Jehoshaphat no ni Ngai
koguo ni ukona divine help to mukairari ngai ni arekagiriria uteithio wake na toko we urabatara tukaire ngai muthenya umuthi arekerie divine help thini wa maundu maku there is a divine help na guo ndo wa muico ngai ni adivataga thu there is always deliverance from God. There is always deliverance from God. So no ndu ngiturarutirona tandu ndo ici ri ngai aci divertire no tutigariganirwo thini wa matu mothe tuaga there is always consequence. Ahaburi na nyitire consequences yake tandu angeiguire ri maundu mangiari makiria ona kuhahurwo guku Jehoshaphat hahurwo ri koine-ini ri ni consequence yakwa kuigua. There is always consequence ya kiria weka ati kaira ngai na ndikiri na kuga atiriri ndacia ngai no njigu ono korekete atia ndacia ngai cirioho na no akuhotanire na no akuririkane ngai murathime he mundu uri ka Jehoshaphat mwara Dali Rose ndugumenye ekuria kwarafu nikio reka ati itikirie ngai muthenya umuthi ati twakaya ni akuigua na ni gwika maundu manene muno na ni gukuhotanira tandu ni iguaga ketowe ni tugutia mwathani ni tugucokeria ngatho tandu we niwe tukayagira no gatuigua twakaya ugeka maundu manene no gika maundu mamagegania kwena ndu matengeretio ni moritu kwena ndu matengeretio to Jehoshaphat watengeretio mwathani andu aingi ni matengeretio ni mathiri agi magatengerio nginya ni wagi wa mawira no guo Jehoshaphat wakaire ukimuteithia mwathani uroteithia andu aya uroteithia nyumba ciao uroteithia ciana cio mwathani uromaririkana uromeka maundu manene na maundu maigania tandu we ni wikaga we ni wegikeno gitu no wetha yu witu oguo ahondorire tho na mwena ungi mwathani twatangatha mathina mirimu irohondorwo na kundu kungi mauritu marohondorwo na kundu kungi maundu maria marakoraga andu aya mwathani marohondorwo na kundu kungi thiini wa rutwa Jesu Kristo ari muthamaki marabangithetio kunino matiguthira oguo muthamaki haha mwabangite Jehoshaphat athire mwathani Jehoshaphat no muigurire tha na ndathirire kwina ndu mabangiirwo maruninwo kiwira kwina ndu mabangiirwo nginya moragithio baba angi muthamaki magathirwo nginya kwogo angi makarerio maundu maingi nigetha mathire no tandu we na weiguaga tandu we niwe kaga Jehova ri ni urahondora maundu maya nigetha we gocithie ni urahondora maundu maya nigetha we mwathani uthina mbere kuneneha thiini wa rutwa Jesu Kristo aya ni mekwihanda aya ni ukurugama hamwe nao ndaria kuhondorerwo maundu mao maundu macio maramagiaga cancer irohondorwo diabetes irohondorwo mwathani gukua ciega kurohondorwo mwathani ndandikeria kiundu kiu kiramagia kirohondoka aya makuone tandu wiho no maiguire tha nitwagutia tondu atuthikiriria na nweka maundu manene thiini wa Jesu Kristo hoya ona twitikia amen Wow. Amen. Na nä ciandäkwo hau koguo he må ndå nguonete akĩũrĩrĩria ciĩha nĩ wandĩkĩrwo na wekĩrĩrwo hau screen nĩ producer koguo rĩu nĩ njũĩ nĩ ũgũcioya hau ciothe ũndũ citegũkũhetũka ũndũ ũcio korwo rĩ mwega. Wow, so thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩkĩra haha na ithuĩ o tũgĩthiaga na mbere na nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering koguo namba ya thimũ ya kũruta offering nĩ 0726 511 792 kuri we ũraiguithĩka nĩ ũgũbatara kũruta offering yo nĩyo namba 0726511792 na ya screen-inĩ yaku. Tũkũmba gũikĩria no nĩ tũgũcokererie tondũ ndona he na mũrata witũ mũno wĩ haha ndiarĩkirie cũtha cigana noka atanoka rĩ kana ambe oke nĩgetha tũigua nake kana thiomi icio nĩ aracinyitire rĩrĩa kinya ihinda rĩrĩa tũgwetereire rĩrĩa mũndũ atũkũmenya ũgũka na ũhoro ũcio umwe warĩa tũikĩirie link ona kaboke studio thutha wa gũcithikĩrĩria nĩ acimenya na rĩu ndeko itaurĩtwo haha nikire nginya agataura nginya agataria ndagĩka 35 na dakika 31 na second 53 2:45 ati ni swali anauliza kulisikania wapi mahali anasema
huzu hizi habineta Hey, daure ikara hau ikara hau tondu horare goko ne munene reke inde mwire atikwe ni time ya Bible study ime change apana Gladys Bata umuthe kuma na kaundu gatumire tucererwo muno he handu level radio mana ni he handu nyuma twarikane atwambiririe tabarira thaa 10 cia hwaini no kiumia giukite tabarira igacoka thaa iria thaa thita na gutuka ndona andu ingi muno makienda yuke hau yokira ndioi muno nä tå kå yå ria ka harä å ndå å ngä twä kaga twarä ingä cå thaa kenda na hä ndä ä rä angä nä tuona hatirä å ndå twä kaga rä nä tå gå tue itua but for now gä ambe ingarä hau no nä tå gå kä mwera rä u rä reke tå karibishe gatagatĩ ka andå arä a twatå mä ra link mathikä rä ria thiomi icio nä getha moke macira thaå haha nä ndä rona ta he å mwe ndaikä ria woka nake haha no menya hä ndä agaithä irio kä heo handå awe ihe nä igaithanagärio we elda video ndo iga ciembe cikare thaa thita but mini hwara nä tå kå discuss na no tå kå mwä ra tutawambia tu ati please keep this time is good ngai haya nä aigana maroiga tå kage thaa 10 cia hwainä mathaa ma Kenya tå tige gå ka thaa thita guoko igå rå na please Rose ndunge utigane na thiomi icio ngĩ we ati igũrũ no riki igũrũ no icio tutiarĩtie ũhoro wacio icio tutiraria ũhoro wacio ithuĩ tũraria iria cia mũgeni ũrĩa tũrarehete na tũracihutia mũno tondũ aroigire ndo interpretation yacio na rĩu tondũ nĩ tũracithikĩrĩirie rĩ arĩa moĩ interpretation nĩo tũrageria kũngatha na riu nä ndä ngwenda riu reverend no harä a tangäcithikä rä twe harä ra-inä but all the same he andå tå ikä ria link na nä njå nä thå gå menya tå raikä rio ndagä ka ä yo nä getha å cio wakorwo akinya ikare haha tondå speed ä rä oka nayo rä no korwo nä iguire assignment iyo onokorwo hena maå ndå mangä korwo å kä te gwä ka rä ndä reciria nä iguire assignment iyo na thikä rä ria karä andå othe marenda tå kage thaa 10 na må rarega kuga mbere nä kä mũrakirĩtie ũguo apostolo cia gũkũ niĩ nĩ ndĩra nĩ athikĩ kariĩ ndĩkũ niĩ nĩ ndĩraribidita thaa ici andũ aingĩ marenda thaa 10 cia hwainĩ apostolo ndikano athikĩria thiomi icio onake nä kå må ikä irie onake no kå må ikä irie thiomi icio ta makandå othe maroiga tå kage thaa icio tuo aya othe nä andå aya othe yani gå tirä må ndå wakä rä a andå othe moiga thaa ici ngwĩcirie tå mahunjä rä mena toro amwe koguo matå thikagä ria kä hinya ndå thaa 10 kinya arä a tå koraga metoro tå yå ka thaa thita makoragwo mokä ra gå takä rä haya andå a thaa thita andå a thaa thita andå a thaa thita andå a thaa thita uga saa sita nä waria nä kä mwaka å yå yani mwaka å mwaiga må tå bange andå agithio nä må thuri å gwä two må rage wa modern furniture ndagithika tuma nake kä roko by the way rä u nä arokire na branch ha Thika Road nä ndä ronire we hau tuma nake kä roko nyuma kå mwä ka interview koguo ngä ingä ra hau nä å kuona interview ndä mwä kire anjä rire wä ona ngä gä a mbeca å horo wa hiki njohi na indo ici nini cia kawaida ta makeup cia gå ciarithĩria mũtumia nyũmba hizo ni vitu za dunia Kahegeze morage. Kahegeze morage. Ino ni tauni we. Ni ũthikĩrie interview yake ndũĩ hau. Koguo waingĩra hau YouTube rore interview ya morage nĩ ũkũmĩona hau. Niĩ nĩwe mũnjĩrĩire. Andũ arĩa mareciria gũcenjia matika expect acenjie anytime soon. Na acenjie. Andũ a thaa thita mwĩha. Makui nowe wa thaa thita na Rusi kamami saa sita aya angĩ othe nĩ ikũmi
Kana ndibata gakena ati gutiri ni goro kirite ngina gakena guku Elizabeth Wasira riu ri no ni utheririe hau atia mukiri na murage wa modern ni ndimugira mukono tondu ni he maundu mundu anoraga ukana priorities ginya fashion ya jiri tutiracenjia ngui ici ikuhi tuzoeeni hivo no ni njui mutumia kwa natigana na itenge ni Frodi ri na ngehikania ri ndekera magutu maria manginya guku tabakuletego akira gode ya pastor Rejabira ode kwa tekera kama anointing ye hoi kana anointing ye hoi ai otage kejuithirie ni kwaje ndio gukira to fitting ndio kira kwa jori gecia baji uga ero ndio njira alafu kibagi ndika ndio kinya mabagi ndio wata uje thera to fisia tu ndio watara muno no ndahikania ri ndabangirwo u ndikira goria nderu Mukino ginya ni fashion gwikira tukutore toreka atati maci manene rutha ici na no icio nene ngaciurira rukugo nake murage tumurekererie reke thie na pesi yake for now reke thie na pesi yake mundu agura ngari raundi ya mbere ri wikira urembo mundu othe akaiguaga wina ngari ndunjurie ni utakire ngari na gura ga gwikira kigege kamo kigaga ore taici die ndaga inegene that's boy jike akabo ke background ba ona mundu ingegera ngari ne wewe tuciongeze volume that's boy no ngeri rugo kiambiriria ni kwenye ndigwa hora horie ndweke mamenye ndagurire kwenye rugikire na omothe ndiikiraga Mungu reke tumuhe kedia na pesi yake athie na pesi yake arajira ndiri no ndu we baruthi oya maruthi tutirekira wega ora no matarendete urenderaina ni matirendete na thaa ici mundu othe atinda akirefresh one rwimbo ruria nyinite latest dance ire ho latest andu ngienda kumenya horo wao anyway interview ya murage hau interview ya murage hau koguo no wingire ni ukumiona hau hau YouTube tumanake mathaa ma kiroko koguo ni joingira hau YouTube ni ukumirorera. He's a nice guy na ni mundu ngai arathimite na njira nene muno makiria riu andu ingi moiga saa 10 imewin guku barothi gutiri mundu wa tharita saa 10 imewin no menye mareki hana no wambire go support wa mbere ona tutoritie twaingira uguo oige this is the time ukaga itha ici ona tigo uguo ona mundu retureta haha nake ri agikiuga ati thaa ici ni njega of course ni kwa sababu magira mugwanja ni njega theo haya turaikirio ndagika imwe nigetha tuke wa mbere ni undu wa thiomicio ciraririo haha ni umwe wa ria tura hostite na thiomicio aheirwo kuma 2010 na ndari agia na mundu ngimutaurira ethete kona ciothe ndari ona mundu ngimutaurira riu taikaro hau we no tugicokereria tuhota gucitaura tutira promise pi tondu mundu woka tutirameka ni cioka gutaura kana hiye ugana maundu mangi no reke weta boikare ha in case agitaura ri tutirio haha na gikemwe tuke
Etagwo Virginia Sadala. Rwimbo rwake rwitagwo mathaa na mahinda. Kuri wendo no kiuria Maleki hana ni wendo no kiuria no ucio. Etagwo Virginia Sadala. Rwimbo rwake rwitagwo mathaa na mahinda. Cio moko-ini ma Ngai. Na rwatukinyeria thaa imwe ya hwaini tigitie ndagika 20 mathaa ma Kenya, East Africa. Twina Reverend Cephas haha na twako twarikia githomo na taya assignment tukuheanite. Twako twamukira mundu haha ithuĩ nĩtũrecireria no ko hihi oka gwĩtũteithĩrĩria tondũ no mai tũtingĩhota gũthikĩrĩria twĩ haha nĩgwĩciria we nĩ athikĩrĩria na maybe nĩeciria oke atũteithĩrĩrie kũhota gũtaũra in case angĩremwo nĩho Reverend kũingĩrĩra, but for now twabe tũmũhe mweke. Karibu sana. Asante sana. Ohoro kwaruthi. Ni mwega. Na Reverend Cephas. Yes. Ohoro. Ni ndikire mwega muno. Good to see you. Na kumona rake na muno makiria. Niguo. Acokeria Ngai ngatho. Wambere ningĩ nĩ gũkorwo atĩ ũyũ nĩ mwaka mwerũ. Yes. Tuonanĩte mwaka ũyũ? Ini. Oi, mwaka nĩ tuonanĩte. Ini. Nĩ tuonanĩte. Mweri ũyũ nĩ tuonanĩte? Mweri ũyũ mwerũ aca. Ni mweri ũyũ. Happy new month. Happy to you. Happy to. Thank you. Ndagĩũka gũkũ. Yes. Na thiomi thank you. Twina mwĩhoko rĩu. No igo nĩcio mbia nacio. No igo nĩcio mbia nacio. Koguo twina mwĩhoko nĩ tũkũheo ũhoro rĩu. Cia thiomi rĩ. Getũtigĩre mũtungatĩri. Nĩ ndĩramenya kwa nduma haha. Nĩ angĩataũra. Na mwĩrĩ. No hena mwarimũ haha. Ingĩataũra na mwĩrĩ. No tondũ twina ndungata ya Ngai wĩragwo atĩrĩrĩ wĩra harĩa he haku rĩ rute ho ha mũtungatĩri rĩ reke arũtungate ĩtiguo. Wow. Yes. Rĩu
Atha icio kire na thayo. Ndina thayo mwingi. Na urendia komaro. Ile turendia kuria komaro. Shama Gardens. Yes. Rito riega muno makiria na mutungatiri ni atutauriire. Agitwira Shama ni kuga. Jehova e handu haha. Na riu haria Shama Gardens kare mwana wa Koma. Yes. Ntrauga hau niho Jehova ari. Kabisa. Na ni ngatho muno ni tondu andu aria mathiite na mbere na kuigithia. Yes. Na no tuthitio wega bro titigarite oro nini. Na ni turehoka ici kwiri gukorwo igithira. Yes. Riu haha ni haria mundu ugaga ni hake gukorwo na kanya kau. Tondu ndathi ici maundu marathi macenjetie. Na ungiaga gukorwo ndukuigithia ihinda-ini riri weterere ati hindi ingi ri wakora ihinda-ini riakire atia ni riahitukire. Riu hindi ria miena imwe yendagio ri andu meragwo atiriri tu Githurai meragwo magure Githurai ni he friend yakwa njeraga makora kuu kuihurite thia karigwo atiriri riu guku ri ndagura hitage thungura guku akiaga kugura thutha ici ri ahitukaga uguo ona manyumba maria meku akerira athi kuriria gaburoti nginya karia rero kaigana uu ri mbeca iragwetwo hau ri agethithimukwo na hindi yo ri mbeca icio cia gwetagwo ri ari nacio no akihuthiriria tondu riu gatiriri ni ngagura hindi ingi but maundu mathi mekite atia na ici tukeria horo wa Koma ri Koma turendia broti ya 50 by 100 na ni ciringi 600 tha ici no ne 600 une tari mbeca nini hihi ukiciria no hindi ugathie gwiciria kugura handu hau ugakora riu uretio milioni 70 tondu kurathi gukurite maica marathi mathiite ihenya noguo maica marathi mahiuite ri noguo muturire rathi wambatirite riu hindi ria njega ri ni hindi teno ya kuigithia na nijue tu ni gukuhe ihinda nigetha uthathaure ri kwa mbere turendia 600 a deposit of 100k icingi uri hena mieri 6 kuma rwai guthie Komaro kutunie ni ndagika 30 gucoka kuingira hau is roughly 10 minutes which is 4 kilometers kugo hangikirora mihothe 4 kilometers imwe thia na ndagika imwe kugo ciego cie ndagika 4 but for now tu hena corrugation ire nikio ndagika cienyiga ingi na umenye ni kilometers cigana 4 600 urihe deposit ya 100 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na thogora ucio ni inclusive of title deed na itigarite broti less than 10 less than 10 na maybe we kinya next week hako hahota gukorwo hatari tondu thi turacoka mugunda na maragura ona tutekwanirira haha ucio niguo ndure ramaki nie ndona broti ciretwara icio nicio iretwara tondu rimwe tu icio nicio iretwara tuthie twacoka ku ona ndiona tugicoka tondu ndio tugwikira no mbica nigetha andu mone uria kuhana ri tereke Reke twambe tuarie tuigue referendi uria gutwira horo wa thiomi icio riu kiria gwika ri itagia mafu kuhetukira 0798 008 008 0798 008 kana ya rifari 0723 734 771 itagia mafu ona no utumirwo utaru ngioka inbox ni guikiria mbica cia kundu kuu before na tukuoneirie haha ngioka inbox ni guikiria mbica icio na guikiria video cia kundu kuu na andu ingi ni moeka good road wahetuka Kamuru othie Joska Kantafu Malaka Ntafu then uthie Komaro ucoke wingire turathi na Machakos o hau mbere just 4 kilometers kuma haria Komaro kwire barabara-ini 4 kilometers kuingira niho urakora mugunda uyu mwega wa Shama Gardens kuria mwana wa Kagudo Road kundu guthaka muno mokurigania na Cibo ario hau kundu guku ni kwega gwa kwaka mucii wa guikara toguo Cibo akite no ukiorime ta neighbor ucio rimite mbembe iria twakuonagia na ndengwire ya Makueni gatagati ka indo nyingi ira hando kuna yellow beans na kwa jani hidi yellow beans iraria he mundu aria postete Facebook nyingi ona Bishop Margaret Wanjiru hadete yellow beans nyingi atugatiri magire nikurima atugatiri marutite wira i maguta macio mekuo riu maguta macio mekuo riu ukiciona hari andu arekite kabicari kairo beans kare ka thaka biu na niko kuma ku by the way ugikingira ku thini wa yellow beans we hithira no manyeru cie thandure ri ni kuga ni ka nyingi muno arahandite to ko cie thandure cigana uguo ri na ni we kiandarua kiria ri we ni muthako uguo ri gioke inbox kogu no urime na njira nguhe no urime yellow beans no urime mbembe kuira ciara wega muno igire na urime ndengwa ya Makueni ona kana
wake muciĩ waku wa gũikara kana ũkĩũtige one speculation wongagĩrĩre thogora rĩu ndũgĩũke inbox ya 0798008008 0798008008 kana ya referee nĩyo 0723 734 771. alright 0723 734 771. Shirari buroti 24 itigarite buroti less than 10, it could be 8 or 9. Yeah. Na deci nĩ nyanya. Nĩ nyanya na tuthiĩte kũndũ kũu rĩmwe peke yake na kũrarĩ Januari. Rakwĩra. Magũro na Januari. Rĩu eka wega ũke inbox na thank you muno njokeria andũ akũrĩa gaf muno party andũ arĩa ingĩ magũrĩte project iyo nĩ a gaf ngũcia nĩ mendete ĩricio muno na kĩndũ gĩtarĩ na goro koguo ndĩmacokerie ngatho muno nĩ ũndũ wa kũigithia na ithuĩ andũ aingĩ nginya he ũngĩrokire atiga deposit na nĩ kũmbũka aracoka ũmbũke acoke na ku athiĩ rĩu agethe mbeca cia kũrĩha koguo no ikia deposit ya 100,000 icio ingĩ 500 ũrarĩha na mĩeri 6 kahora ndĩra gũteng'eria ĩni David. Yes. Rĩu producer tuhutĩrie thiomi icio nĩgetha wendi at least aigue na nginya ndigwĩte thiomi icio hana ribari ona ni ndeũrio rwa thimbrari gwatĩrĩ thiomi icio ĩkĩra geka whole intro kau twekĩte nĩgetha at least nginya hau Israel something thiomi icio onaye mwĩroreri ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gũcitaũkwo I don't know yara kuiza tamaraki huheba iniaruka kaiku iniaruka hamo letindeta hazaraku habaiku habamene foreheba iyamali swina shahuta rĩu hau ndanjĩrĩria kwaragia ũguo nĩ ndaragirie na atungatĩri ngona matiranyitania ama matiranyita kĩndũ angĩ makĩnja nĩ thiomi ngathiĩ kanitha-inĩ kwanza kũngĩ ndaingĩre kwa ngũrinũ nginya marakinya handũ manjĩrage tũtaũrĩre hau tũtiraigua hau tũtiranyita kĩndũ hau tũtiranyita niĩ ta kĩoneki kĩu ndonire twathi twatũngana na mũthuri ũmwe warĩ mũkũrũ ndarĩ mũkũrũ ũguo arĩ mũthuri mũceke mũirũ wekĩrĩte thuti ciho Kenyatta ekagĩra tene ciarĩ cia mĩkururo ũguo mũthuri ũcio akĩnyita guoko agĩthiĩ akĩndwara handũ we kahiga-inĩ na harĩ na mũtĩ na tũgĩikarĩra hau andutĩire kabuku kaigana ũguo kanini ũguo page ĩrĩa aguũririe ciugo iria njĩrire we wĩ rũciaro rwa 12 rwa ciana cia Israeli na kabuku kau gagĩkunĩka na agĩthiĩ na akĩndiga hau nĩwe barothi rũirũ ndaimĩrĩire mũtĩ-inĩ ũcio. Good. No akĩigua na ũtuĩka producer nĩ anegena harĩa tũkwendaga wigue. Na nĩ hogĩkĩrĩirio biũ. Okay, hope ndo akĩigua. Aya, rĩu rĩ. Yes. Ta twĩre nĩ naku. Fraudly. And can you get party, you know? Nyamba nyanjĩrie na rĩrĩ. Kamwĩre ndĩkĩrĩirie nĩ ngũtũmĩire andũ aingĩ haha na group kadhaa by the way sure o mathikĩrĩrie othe gateithio twathikĩrĩrio gacere haha twambe twĩre andũ arĩa marathikĩrĩria tugire thiomi nĩ mĩthemba ĩrĩ na nĩ ngwenda ũnyitwo wega mũno thiomi hena mĩthemba ĩrĩ hena thiomi cia andũ na thiomi cia araika na hĩndĩ mũndũ nĩ ahoyaga na thiomi na mũndũ nĩ ainaga na thiomi ndanekora nginya na thiomi so kuina na thiomi ti ũru actually thiomi icio rĩ ndaigua ti cia ndaimono tobe tofti hau ikeri na thiomi rĩ nĩ iguaga from your spirit ũrĩa ũra connect na thiomi no nĩ akoretwo akĩũria ciũria mwenyewe nĩ ũrwahoya wanathiĩ kanitha-inĩ ũgakorwo ũraria na thiomi ũgeciria ribarĩ wa gũtaũra no thiomi icio nĩ ciaku kana ũrĩa mũndũ ageraga mathĩna one ũreyũria ciũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ nguma atĩa kana gwĩka atĩa so koguo nĩakoretwo thĩinĩ wa thiomi ciake rĩ okorwo nĩ areyũria ciũria thiomi ici nake agagũcinyita nĩkĩ thĩinĩ wa nĩ areyũria ciũria nyingĩ ũhoro wa thiomi icio kabisa no thiomi icio ti thiomi njũru no rĩrĩ he maũndũ mangĩ tagĩkĩaria haha tuga ũhoro wa thiomi maũndũ mangĩ kũngĩaria ũhoro wa ribarĩ no ndũngĩaria mũingĩ-inĩ no ũbatiĩ mwari na mũndũ ũcio
ndukata uri horo cio mbere ya andu maundu tangitaria ndwara kundu ciragio gikarugamio maundu akiria no kire tubati gwika ni kuri thiomi cia guthathaia bisa na thiomi ciake ni itukanite kana thiomi cia andu na thiomi cia araika so hena thiomi ungeigua ni ruga to understand ta ici cia gukiri uguo no he thiomi ingi ni cia araika ru mundu wa utoi horo ucio ndungi understand na ni thiomi arahota guthathaia no thino guthathaia kuri ari ena ciuria ku thiomi-ini areuria ciuria thino wa thiomi-ini icio ciuria tagitari mutungithira hau no kwasa ni ho mundu arigagwo atiriri ungihota ta kumenya thiomi cia ma tondu riu ri aria andu mathire githomo-ini githomo-ini riu namenya ciana ithia handu hena githomo ri kamenya ni ho hena ki hena kindu gia kurio ona ukiirwo wakirikia na magithioma witwika ru ni hindi ya gwika atia ya kuria riu gwatuika ni hindi ya kuria ri tondu kwari mucii kwa mundu ngwataniro ri gukikirehwo githeri githeri kiirwo haria ri roho ria uthiomaga ri akithioma arane kina mutu riu mandiko mugite no nginya ko na muthi guthioma na wa gutaura riu wa gutaura ri augire ati roho uga githeri gitikurio githeri kiheo ihe kurio ngima niungi hata kumenya uhoro wa thiomi ciamo and Nakaguire this topic nyamuni gutara tumicokerera ingi itana gweta horo andu mathikiririe muno haha kegwete ugu borothiaria he thina kegwete thina kehuthire kigo thina thina wa thiomi kegwete thina wa thiomi na thina wa thiomi ni maundu matatu one aiko mundu raria na thiomi ti muhoi oria maria na barothi niguo karia Sunday ura ndauga mukaria nake uria twaria nawe that Sunday niguo gathioma haria turai nawe niguo gathioma Sunday no niguo gatauru no kona keheo gia thiomi no i mundu sharu nduiguite na nduhoyaga koguo konaga Sunday ureuga kuri urari murari nao muraragia atia ucio ni undu wa mbere undu wa keri roho wa munabii no athikagira munabii kejokere ringi roho wa munabii no athikagira munabii koguo ingirongoreria kwaria horo waku niguo gwaria ingirongoreria kwaria horo waku niguo gwaria so na kwendo mahothagira thiomi oru nie ni njui andu njui mahothagira thiomi oru atia ati no tugucukana thiomi we haha no tugucukana thiomi tondu wewe ndu waragia no gataura nie ni njaragia na gataura ko ni gukura rino ngoro ndiragwita barothi na thiomi ni tore gikorwo riri ni tore gikorwo twi githungu na barothi ndo githungu tumucuke na githungu kana ria andu maragia kinguthu yes tugagucukana nduramenya nikio gwira muthugatheri ntori utori haria mbere tugicuka warimũ mario hau na matiranyita nake ũrĩa metirio ke ataure akiamba guturio na kirago njikiuga na ugema ngamwera sada kwa igema tauro ruko win shot ri ni kuri thiomi koro ihana uguo no ukore we mwenyewe ukiaria thiomi ukiyuga no ukore ukiaria thiomi ukiuga uria muraragia na no ukore ukiaria thiomi very shallow toro very shallow kabisa tuguo uria mwacuka no ukagua ni arajukire ona turacukaga ngania thiomi-ini na still thiomi no mwaria thiomi muriario mukiaria mundu fulani that's how it is tado ndo matiana sa thiomi alafu keheo gia thiomi gikaga atiriri ndutunyagwo koguo no ngithie wehie mehia mahatia no ri corona wina kio kina wikaga statement ya mbere ri wamba ugecuka no ru mundu rataura ri statement yo ndekomeria ya mbere tado sometimes ko hindi thiomi ciaragio no ru he maundu tangiaria publicly niki tado ni confidential taruri no igwa kama generation auga wendo ta ukushi went public so help publicly taruri tarudi go ta guthiriri tarugi thikiriria taruta
mutungatiri maina ni athikiriria yothe ni athikiriria yothe no ngio ne ara break nginya na ndagika o ndagika kore reka ati taru he ndagika cia kurikiriria hari ru ndungigweta kurikiriria taru no na kurikiriria rugate na nema nä agwetete å ndå ta å cio kä ambä-rä-ria-inä tå kä aria no rä u gä thiomi rä tå tiranyita koguo nona he handå rå å guo rä u ndå ngä ka kå geta mbere ya andå guo kä ndå ta kä u kä hota kå rehe kä rä a na statement araria no å mwä rire we direct å må tarä ria ni ndanakorwo kanitha-inä na ndä ndanona thä na å hanä kä te må no through thiomi tå thiaga na må tumia yakwa wanyita twathi kanitha twathi kanitha rä roho akaria rä ngä ndä na waganu wanyita roho aria rä ndå nä ekwaria na må taå ria gå taå ra auge atä rä rä barothi tiga waganu ä kä gwete å rä a gå kä agä rä må tumia aku eku wanyita rä u muma kå mwä kä te atä a niä tå thiä te ndå njå rie njå ria tandå å menye kanitha tå tarwa thiå Totally horo mono tuika kanitha-inĩ rathimie but we regulate so much turegulataga uria murataura thiomi one kanitha-inĩ tũtitikitie gatora thiomi okay nyite mukanehetie atia okay mugucanio ati muthiruke nake mwikie nja acha ona korwo hetie atia ndũbatiĩ mũgucũrũganie ũgu control ate na wĩra tandũ menya roho mũno feed akwĩra atia no athekera mũno niĩ ribari ngenje kwaria na thiomi rĩ ndeciragie mũndũ okay na thiomi no nginya athiĩ na gathuathua nä arä horwa niä anyita nao ndeciragia ndeciragia no nginya må ndå athiä na gathuathua so koguo niä hä ndä ndaiyå rio na thimå na njikå na thiå rä ndanjä gå thiä na gathuathua koguo o å rä a gå thiå rå kagwo no mä rå season kä u rä gå tirä na andå ingä maragia na thiå koguo andå arä a maragia na thiå rä no amwe gå tirä na andå angä maragia na thiå na he ndå må ngeregera no nä maå ndå macio twarä tie nake maå ndå maingĩ it is until å thome å understand å tige gwä ka ta å cio å ngä wä ke å rä a kwagä ngora atä rä rä niä ndoä thiomi ciaragio no wakå rinå kä ahå thä re kiugo kä u tandå nä guo twakiå koguo na hä ndä ä yo rä koguo tå maga kanitha gwitå ngathiä gä thomo gä a kå rinå gå thoma nä getha tu ndå ge maita matandatå nä ndå gä ta macio nina nathoma kanitha hana ũguo na he mũthuri tumia wĩho na Ngai amũige handũ hega tondũ nĩahurũkire ũyũ nĩwamenyaga wa mbere nĩwamenyaga akorwo nĩwĩhĩtie nginya kũhenania ndũgathiĩ kanitha tondũ abĩrĩrĩka egũbĩrĩrĩka nawe na nĩwe ũĩ ĩnĩ athĩrũka gũkũ kambi kwĩyũria ĩnĩ kĩnjikĩ ini atia njikite ukambia gwĩcuka rĩu ũrĩkena hĩndĩ ĩrĩa rũigua rĩu nĩahorerio tondũ ona tigo ona waria nake na thimũ kĩmũraga akinyi hau ona no nĩ mũndũ arie na thimũ no nĩacokerire mũno ũguo nĩ ũbatiĩ kũmũra kinyia hau ũcio nĩeragwo ũguo rĩu akenaga ahorerio tondũ ndũnagwetwo handå kwenja kanitha ya kå rinå ä rä å ikare hau å rå game tu hau wä rorere tu rä u oma nä atä rä rä barothi niä ndarå gaga å guo maita matandatå kwanja tondå ndarä må ndå må teng'eri koguo ndateng'eraga må no ndateng'eraga å guo kabisa na ndahakikicaga no nginya ingĩataå rä irwo tondå ndaigua wega må no ndataå rä rwo ngamenya å rä a Ngai ekwendaga kwaria å rä a Ngai ekwendaga gwä ka atä tarä u kanitha-inä rä hä ndä ä yo gwitå gå tigataåragwo koguo rä u ndwä taå rä rwo na nä kä mandä ko må gä te angä korwo na thiå na gå tirä na må taå rä å kire å rä gå mandä ko må gä te ndågatire å kä gia andå tä kira atangä korwo tarä for example ta thiå ta ici matimå araria rä nä cia gå thathaia tibatiä gå taå rwo tandå he thiomi citabatiĩ gå taåra tandå å cio nĩ må ndå ũraria na Ngai ti ndå mä rä ri ama he thiomi cia ndå mä rä ri thiomi cia ndå mä rä ri rä ona kå korwo ndaria thiomi cia ndå mä rä ri haha thä inä wa studio ya barothi na nginya kwendaga ndå mä rä ri ĩyo ĩkinye to nginya thiomi ici taårwo
no uke warie no ukora warie ndomereri ugobatie kuri na thiomi andu namenya kanithini no kurugama mundu ine rwimbo ndomereri ugobatie gukinya na thiomi ikinya na rwimbo tandu ngai egupapacite Sunday ono ko na mutauri ndomereri no nginya gikinya ndomereri ngi no nginya gikinya na to nginya kinya na thiomi muhunjia no urugama harie arie kiugo kiu ukorwo thini wa statement cia mbere ithano ri ne thiomi ri kwaretio Luko kwa kira tukaga ri kegwete onde me kwa andu a me kuhingika hanini ne tandu nie nderutire undu nona nie ndoete no nginya utenge no nginya uruge no nginya Ndiga thua urute nginya voice kingi kiria ndanaruta voice kiu ono mundu igwa tonga ndanaruta voice kiu kiria ruta nie ndakoririe uguo ndoi we yuri no nginya weke atia but the more the understand the mandiko kena roho mbona fi no watekagira mbona fi koguo ri to nginya otengere ngirugama ithigo tengera ngiona to nginya uruge tandu arutwa Jesu atumwo thino atumwo ri atumwigerere mandiko mugite aria mayuri no thiomiri tikurugama marugamite mandiko mugite maikarite koguo na mayuri Bible igete na marugamire koguo maragia maikarite thi koguo no warie na thiomi ikarite thi na ibada ethomeke koguo to nginya urugame koguo to nginya twaji kwena thiomi haha no kiuke haria mbere ugie muhunjia kana ugie praise and worship hiria mafuruite omagiragie tondu huwa mundu ucio agwoku ira kiria ki maketie ni ati no ario thiomi cia second that ukoro wa kava maundu maingi muno uyu ule umaketie thiomi no ario thiomi cia ndagika ta ithatu no thiomi icio ikobete uhoro wa ithari mu yes uhoro wa thiomi baithe ni muritu na ndio nabatara tondu otokuga ri tondu kuri andu meho metua ni atauri yes no nyita yes no ri arataura ri tiguo kuri we muthiomi ri athioma wega yes kuringana na ndomereri ya Ngai no nake mutauri aingirwo ni mwiri ataura kuringana na ona ata gukorwo ni ngiri barothi arenda kuingirira no ekuga ni barothi na ni undu ri riu hau njugaga ndiriri magana-ini ni marabatara andu aingi a gutaura nigetha mundu mwe ndagakorwo kiri ahana uguo na nikio barothi ri mandiko mugite thiomi ibati kurira andu igana atatu wa kana karia Sunday wengi nigwa mandiko mugite forward direct ekiuga atiriri thiomi ibati kurio mathiete muno andu igana atatu wa kana karia Sunday wengi na thiomi amararia ri wa mbere bati kuruta ndomereri wa kere bati confirm no ge confirm matifati kwaria te mahorane atwe uko kwaria te Ngai ni akenetio ni ithuĩ we cio kinya no gwakure Ngai ni arakarite kwanza ingi mako Ngai ni arakarite ici no gutire ngo gituika umwaria Ngai ni arakarite ndahingika Ngai ukai Ngai arakarite atiama aturaga arakarite o handu hothe athi gutaurwo Ngai ni murakaru acha gutigithio we rujurie na ni ndanakorwo na Ngai urakaraga o hindi ciothe maundu makwa ni Ngai ni arakarite niwe arauga riu thaa ici iheo giaku ni anengerete barothi ndironire gikiuma hari we Ngai we wa njuku Ngai aranjire ni muranjukaga adeheire migambo yanyu na mugambo waku niguo nguiguaga muno Orathi baithe ni muritu na gutauka uhoro wa mundu urataura na mundu urathioma uhoro uria wa no mundu urathi muno nginya korwo mundu muhoi muno mundu iguite muno tandu no utukanie thiomi no utukanie thiomi ogikorwo tena mundu kiria anda tarugirora kiria ri party ne njega tarugirora Pastor Maina ri ni uganda ka 32 na second that 5 kwenye wimbo pia yeye ana how dini wa rebori yeye anauliza hizi dimi nazo
Ugaroria niguo aroria thiomi ici nacio ri koguo nä kä å ria reåria thiomi ici nacio juu hata yeye anajicuku hana ukweli koguo ndarä å horo å cio koguo thä inä wa ndagä kä hau ngä ro thä inä wa ndagä ya 31 na second 53 arauga it's a prayer ya kutaka jijue vizuri course from dakika ya 31 53 to 32 45 ni swali anaulizia kulisikana wapi mahali anasema huzu hizi habineta koguo ri nä kä ruga atä rä hena maå ndå maingä kå ndå arathathaia he kå ndå areåria ciåria he kå ndå nake arahoya å thiomi-inä nä ndä na kwä menya makä ria nä kä ruga nä gä tukanä te maå ndå maingä thä inä wa handå hau na kä kå ria atä rä rä må tungatä ri tau må tungata å cio tondå nä ndaigua nä tathiräå kangä te må no agetha å rä a å ngä hota gå taå ra niä ndirä ciria hena icio arondi hena icio kä ria gakwa nä rä rä tondå gå kå thä kå rä andå aingä me wä iru na mamenyaga kä rä a wä nakä andå arä a mahukagia njata ya må ndå nä mamenyaga kä rä a wä nakio so no thi kå ria må ndå å horo wa thiomi te icio akamenya å rä a Ngai arenda gå nä akå hå thä ra so kä rä ekaga rä nä kå geria gwethana na njata ä yo yaku nä å gwati ringä å gå thiä å kä å ragia må ndå å horo wacio ithä tiguo rä u kä rä a tuga nä atä rä rä kwä andå me wä iru na motungata ma andå na kwä andå mekeragä ra andå ma andå å tungata wa andå no tungata nä wä hiaguo na nä wega andå manyite tondå natarä horo wa må ndå kona må ndå å yå rä aombätwo acangare na mwena tondå tuga må ndå e må cangarare wake nä ho igua må ndå kiuga atä na njata yake o må ndå he må taru må rä atangathi å korwo we må tangathä re o nä kä rä a woka nä mä thako nä ratangatha wega må no woka nä ratangatha wega må no woka nä reka so wena mwendå na kwä andå me wä iru so ũngĩthi andũ makũmenya makĩria na mamenye mũndũ haya for example kegwete tondũ nĩ akũgwetete hau rĩ tondũ nĩ igua kenjiria kiuga atĩrĩrĩ arĩa atuĩke mũndũ mũgo nĩ agwetire akiuga arĩa atuĩke mũndũ mũgo na atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ kĩheo na tuga mũndũ wothe waciarĩtwo atuĩke mũndũ mũgo rĩ mũndũ ũcio no athiĩ na dimension igĩrĩ no a decide athĩnjĩrwo mbũrĩ atuĩke mũndũ mũgo in fact we nĩ oigire guka wao arĩ mũndũ mũgo ũguo nĩ kũho kĩheo agaĩte kuma gwĩ guka wao nĩ kĩiguire kiuga he maũndũ magĩkĩrĩa tondũ hĩrĩ mũndũ wothe kũndũ guothe family guothe kona mĩhano kona kũrwo na ũguo family ndĩagaga rũĩ rũu nĩ kũrĩ gĩthima kĩu kabisa no kora kũndũ kũu mangĩaga gũkorwo ũndũ ũcio ũngĩaga kũhoerwo kehũthĩre tukiugo gĩkĩ andũ acio magũrũkaga kana andũ acio nĩ matukanagĩrwo kũndũ guothe kona korwo noguo angĩkorwo andũ acio matinahoerwo matuĩke either anabii mamũrwo matuĩke anabii madirectwo na mwena wa Ngai kana mage kũ direct na mũno okorwo makenda gũtuĩkago andũ acio nĩ gũtukanĩrwo matukanagĩrwo kana makarita kana makagũrũka niĩ nĩ njũĩ andũ maritĩte ndehirwo kanitha-inĩ maciarĩtwo na mbũgũ nĩ njũĩ andũ family mokĩte kanitha-inĩ ta mũtumia ndĩrateithagia we aciarirwo na mbũgũ anyitĩte anjĩraga gũthoma nginya mara gũkũrora ũguo gũthoma nginya mara ũrĩa wahana koguo mũtumia ũcio tũmũrutĩire wĩra mũingĩ mũno tondũ arĩ mamwĩra ũbatiĩ gũkorwo wĩ ũũ nginya rĩu nĩ mwĩraga we ũbatiĩ gũkorwo mwena witũ tondũ kwakwa ĩna mĩthingi ĩrĩkũ ĩyo yogo so mũndũ kana kona mĩthingi yogo mũndũ ũcio ũngĩaga gũteithio agucanagĩria atĩa na mũndũ ũcio ũngĩaga kũmenyerwo nĩ agũrũkaga koguo either mũndũ ũcio ateithio aingĩri mwena wa Ngai burĩ or awa ũguo mwena ũngĩ mũiye anjie kũhũra mbũgũ that's the thing koguo nĩkĩo ũrona he maũndũ batiĩ gwĩka ndauga nĩ hatirĩ na issue tondũ rĩrĩ thiomi rĩ thimi prophet no hakorwo na andũ arĩa moĩ gũtaũra nĩ ũguo no ririkane bado aigire nginya nĩ aingĩrĩte irathi cia madarasa nĩ hĩndĩ njonete wĩithĩramu ataririe wega ũhoro waigie kuma kuo kana gũgĩtuĩka nĩ wa convert tondũ of course kũingĩra na kũu nĩ kuga nĩ wa convert converting back to Christianity ndiakĩmũririe and of course gũtuĩka atĩ nĩ warikĩra thĩinĩ wa kĩroho nĩ tondũ mũndũ ũrikĩrĩ thĩinĩ wa kĩroho maybe it would not have been too much struggle ya gwetha interpretation na ndauga taru ndauga kĩrĩa gĩatũma njuge hatirĩ na issue nĩ rĩrĩ angĩkorwo ndenda interpretation ya tongues interpretation ya tongues ĩyo nĩ very simple no korwo ndenda interpretation ya kwĩmenya now that's another one tondũ hena interpretation ya kwĩmenya ndĩmenye who am I
kana ndenda kumenya thiumire kana uwe mai tondu ko ni thiumire zone na ni interpreter mundu ina kioge ku interpret na ni ingi muno oko ndenda kumenya ni hakwa ri now that's another issue tondu ko ndenda gutuka mundu mugori ko kurona ni thiini wakwa ingiteithio wega mundu ucio no tuko munabii munene that's the thing na ni we actually ndaikeci ni ramuthikiri haria angiteithio mundu gituka munabii munene no bete mege ndo cio mage guteithio no wanjite kaundu kau mundu ucio ngia gwika ati akoe wa miana eri no atuike mundu mugo kana oke atuike munabii riu munene Dijira nage atagika na ke huthira kiu kiu ono ko ndiko na kuhuthira kiu kiu na andu acio mage akwimenyerwo muno atuika adviners yes ni ndio murata wakwa munene muno na ni mutauru ginya thiomi no kwa kwari nogo ona na ndio wari tigirwo go na nigwa kinya kahinda tiga to muteithirie akaigwa mugambo uramura itanyoni akamita uka igoka haha guoko-ini akira mugambo akaigwa uramura thija na gathija kirumi mirongorerio so nona obviously ucio ti Ngai hena ugo nona hena ugo guthiji abisana nikiona gado aya family-ini eko mari ago na nikiona tuga ringi sometimes he marito mahinyagiriria andu tare ko kwenda ugo na no rafata gutuka mugo na ndi muhonoku kana ndu muhonoku wega ukugieka na ndigukuhitha ni nyonete andu magurukite ntandu gitumi kiu we aya tukwamba kuhigira debate yo hau tegenda ihinda ria debate ni na to ko wege bidira tarugo hwayo ni atuikite debate very serious na ginya andu angi magambia kumekua riu no rito makinya makandika maandiko hau me maandiko muigite mutikana unaona ugai we tokere na rifari mwenyewe na nikurekerie turarikirie tabarire eno maybe ref no ngigwete project yo no tana tiriha yes twina project kabuni itagwo Mari-Safi Gardens twina project twina Shama Gardens haria mwena wa Koma wetoka Kantafu andu hetagwo Koma kana Komarok na ni hari Koma shrines ikoragwo hau itagwo Komarok shrines ogwingira na njira gucoka na Machakos o hanini tu ni ugukora project itu twinayo iretwo Shama Gardens na ha turakwenderia broti cia 50 by 100 na ciringi 600 ici 600 hino korotari nacio hamwe no tukuhe kanya ha gukorwo kiriha o kahora ugiruta ciringi 100 icio ingi tugakuhe mieri 6 ukahota gukorwo ukirikia uguo no kwamukira title deed yaku tondu mugunda wiho na wina title uguo we wana warikia kuriha no title yaku gukorwo ukiamukira ukanigetha tukwenderie broti citigarite nini na citigarite broti ikunyihira o inya kenda tuwe 10 uguo na no wega ugiuke nigetha ugie na kanya kau gukorwo ukigira na broti yaku ihinda tariri uguo kura ni kundu kwega ni kundu ngirima ni kuri na andu mararima muno makiria kuri marimite kindu itagwo ndego iria ihiaga wega muno itagwo ya makueni na ni kuri na yellow beans wenda kurima bebe yani kurimi wako gwisawa muno makiria na ono ngienda kugura broti wake ni kundu kuraikarwo ni andu in fact mugunda witu tungethaniire gate ngethaniire na gwacifu wa itura riu so wona woka wina kundu kwega ungiikara wina andu ungiikarania nao na toguo tu ona no ugure ugeni ugacoka hiu kimendia thutha-ini kana ukimigure o nginyerere ugagiuka tondu kuri andu ngimakigurite mena nja wa bururi na no mende ugoka ringi makiambirie project ungikoka ni ugakora mugunda waku riho na nigetha wambirie project iria ungihota gukorwo kiambiriria kuria Shama Gardens. Alright, nigetha tugwikirie mafu ya mugunda wi haha Kagudo Road andu aria mathiite na road unite andu ingi matuika Kagudo Road guthie na rwa yuguo Kamuru Jos Kamala Kantafu kinye Komarok eyo the Kagudo Road ithiite ginya Tala na nigetha uikirio mafu ya project ino itwira ina broti 24 thaici tigetie broti less than 10 uga inbox nigetha na wigire ga 50 by 100 gaku ka 600 deposit ya giriga na icio ingĩ na mieri 6 na bashari mucia screen yaku ni 0798008008 eyo ni yakwa heanaga namba yakwa nigetha mundu wothe ungikorwo na kiuria na kana rege ti satisfied
kana ringi wina kiurio kia muthemba wothe no uke inbox yakwa ona mundu wothe ungihurira CEO wa Mwage no ahurire 0798 008 008 kana 0723 734 771 0723 734 771 nigetha ona wigire na gafuroti hau Kagudo Road kuria Shama Gardens kambuni yetagwo Mali Safi Limited ofisi yao ci haria Ruiru nyumberiku etagwo Star House na no ngokwira atiriri Kagudo Road yambiririe haha Caltex yambiririe Caltex ri muti handu regonya ni straight muthio hithiete witukite ugo ginya o ginya haria Komaro ugo nduri handu regonyao ungiambiria kwa ino je barabara na outerlink wingire Caltex nduri handu hangi ukwegonya give straight on ginya kuria mugunda-ini. Good. Caroline Jerry ndega na yathikiirie story yo pio tiga pia yeye alisema alikuwa mwenda wazimu ndio tukihende gorokete ni ndirikiririe muno koguo nijo ni ukumethikiriria niko no nginya tukuikiria hau mugena mahinda mega muno makiria mundu ukibatara safe box ya kuiga documents na indo ciaku cia bata passport visa certificate cia shukuru certificate ya marriage document ciaku ciothe cia bata cigagwo thiini wa safe box riu kirio gwika ako ni gubatara safe box ni twendagia safe box oga inbox ya 0798 008 008 0798 008 008 kwena nini kwena medium na kwena large nawe utagurite safe box ni cirongererwo by the way tondu no akimenya kuria igeraga kumwe gwakuo merigo ndiragerera Red Sea irabidio gerera South Africa taking longer time wakora he ginya kundu kugira bideri mundu ari hire goro rikoguo ciahota kuongerera itanongererwo safe box wiguretwo tha ici tire na goro na ni wikagirwo delivery haria hothe ukwenda ureherwo so make sure ni wa gia na mweke ucio wa kugura safe box na beo ni 0798 008 008 dekiriria na mundu wothe uraka akorwo ni uraka make sure thiku ici andu ni marekira terazo meciini riu to ria twekiraga tairo theri riu mundu arekira terazo na kindu kimwe kiratuma andu mekira terazo ni tondu it is easy to maintain to ni thambagio na acid ne kahako polish kugo ni easy to maintain ndiri heho na gutire handu tangimekira stairs ini farada-ini corridor-ini compound-ini no mekire flat roof iguru na handu hothe thiini wa miako yothe ginya tarugithi apartment nyingi stairs icio the cikiragwo terazo ginya kuri iguru na guku nja na guku farada-ini and everywhere ginya corridor-ini koguo ngibatara terazo uguthi haria Eastern Bypass wahetuka haria Kamakis uthiete torathie na rwayu hetuke RFH hospital uhetuke njira ya kuingira Karuguru immediately after njira ya kuingira Karuguru hau mbere ni ukuona kindu gigwitwo Express Terazo Center official ci hau na nimekaga delivery countrywide na koguo uhoro wigie material ciothe cia gwikirwo installation ni marakwenderia material ciothe cia Terazo ni marakwenderia na matire na goro na oho ni magwikagira installation indi ungikorwo na fundi waku no ukigure material wikirwo installation na fundi waku no akorwo na fundi no utwire nigetha tukorwo tugikaguo so God bless you so much mugena mahinda mega asanteni sana.